wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hihi ni uliwagura kindu kihutĩtie rami? Ndirona tarisha. Kana hihi ukagura handu atari mahetũkagĩra mũthenya? Okay, nduronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub County Hospital, Marafa Police Station, na ni ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap, na ma-neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici ni cia 50 by 100, ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya shilingi 300 urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no shilingi 100 tu, na thogora ũyũ ni hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798008008 warie na Farothi, kana 0720203721 warie na Mr. Maina. Ũkawĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani niwega nituruga niwe higa ririra tene ma mwathani na kuri we no we tungiurira kuri we no uteithio witu niwe wari higa riria riu magathutha ciana cia Isiraeli nginya rikiruta mai rikimanyotora nginya kuria weru-ini niwe mwathani higa riria rirituthio kuria Danieli ria memendire mothamaki maria mana ndituramenya mothamaki higa riria nirio twakitu iguru riario na tutire na nganja no tumenyagirira no tuhotanagira no teithio itu no mwihoko mwathani turame oraria maundu mega iguru ritu ona matuko maya twina mo matuko makurigiriria mwathani no okoragwo ugita na mandiko makuthini kufura Efeso ati mothamaki no thambagia kanitha waku na undu wa mai ma kigo giaku wo mothamaki maida mothe turaigwa kigo giaku nigiko gitu tuthambia mweciririe witu mwikire witu ona monere witu ni turahoya muthenya wa umuthi uyu muthamaki ubangite uyu muthamaki uhaririire uyu muthamaki wa uwi ona muthamaki tutana ciero no ni wakona muthenya twa umuthi that's the umuthi andu makoro ha magomanite nigetha makoigwe nigetha maharirie nigetha makinyukithie nigetha muthamaki umatare niwe twerekereire awa nigetha urute wira thini witu awa tutikonda kwaria tu meciria maku tutikonda kwaria mwonere witu tutikonda kwaria oge witu indi muthamaki tukonda kwaria oge waku nitwamukira ngoro yaku mwathani awa nitwamukira ngoro yaku muthenya umuthi nitwamukira meciria maku ugite no kiandikira kuhitukira Paulo akoritho kimera ati mena meciria maku awa niturahoya meciria maya reketoma mukire muthenya umuthi kwanegera morito andu magakuriganirwo kwanegera morito mwathani andu makagukuona ona kwanegera maundu andu makona maundu mathe makagucuthiriria awa niturahoya mahinda makurigiriria ugite muthamaki watha tugikona maundu ria marahana tutire mitwe itu na iguru nigetha tucuthiririe tandu we no uhonokio witu no uteithio witu ugite na mandiko makuote kona andu makaheo thumbi ni tandu ugucuthiriria gucoka gwaku niki muthamaki ni twae gutia ndi turamenya turacuthiriria gucoka gaku mwathani ni tumenya hena maundu marahanika ugite matuko makurigiririo ni kwagite andu ria mari haku awa ndu we agia andu aku no wehithagira andu ni turamenya muthamaki ni wehithiria tumia ni wehithiria na kene wehithiria thuri na njira nene mwathani we no tuaga andu athingu na undu agwitikia ugite muthamaki aria mokete kuri we ri gutirio no mwe ugate uko muthamaki aria wenyitire na guoko gwaku gutirio no muthamaki ungihota kurutwo handu hau awa ni twende kuga ta Paulo niki kingi tutigithukania na wendo waku niki kingi tutigithukania na wendo wa mutharaba niki kingi tutigithukania na wendo wa rutiro mutharabaini mwathani ni twende kumbura mothe tukuga gutiri ni turaguteya Jehova ona Paulo akiuga ni mathina kana ni araika kana daimono akiugutire kindu kingi mutigithukania awa na wendo waku na ithu ni tuonete wendo waku mwathani hinde iria tuhinyiheirwo wega waku ni utuiganite tha ciaku
ciakure ikoretwo cigoro ritu ni twohoya thaa ici tugithie na mbere ni twohoya thaa ici tugithie na mbere aria marugite makinyete muthia reke mahutio ne tha ciaku aria marugite muthamaki mateguthie na mbere marohutio ne tha ciaku aria marugite muthamaki migue irekereirio iguru riao reke tha ciaku muthamaki mahutie awa ni ndakiria mahinya mothe ma ngoma ni ndakiria mahinya mothe ma uchawi magongona mothe marongoragiria andu marongoragiria families marongoragiria mere ya andu ni ndakiria magongona macio mothe awa andu othe maraturorera na kwi maraho marama mathutha makauma nyumba ciao thutha makauma mbere yao thutha makauma ciana ciao thutha makauma Jehova nginya thuri yao thutha ni tuingata maraho macio mothe kana ni gutumwo matumitwo kana ni kwirehe merehete maraho mothe maramagia kana iroto-ini twa makiria aria muthamaki maranyitorwo mawira mao aria maranyitorwo ma customers mao aria maranyitorwo mbeca ciao cikiohwo matieteithagia na mbeca Jehova ndathukangia mibango yothe ya ngoma mwathani ndakiria network ciothe cia mucukani mwathani destroy demonic cameras and demonic mirrors of law katika jina la Yesu Kristo ndakiria familiar spirit and monitoring spirit mwathani ndatangatha aria mamonitaga andu makamarora uria maratherema nigetha mama divert mwathani ndadeclare aya ciana ciao na maundu mao matigotuika diverted Jehova netwakiri kuo ciothe ciana fangirwo family cito ciana fangirwo ciana cito netwakiri kuo ciothe riu twatangatha muoyo twatangatha muoyo twatangatha muoyo twatangatha muoyo twatangatha muoyo twatangatha muoyo thini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo no wega tono wekete mwathani wogiragia maithori giria ndoya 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 maithori agimagietwo tuko maraho marakoma naho agimagietwo tuko maraho maramahinyiriria agimagietwo tuko makayundo ciao makona matirona nguo ciao makonaga mbeca cione ciurite ona makonaga nyamo ciathe makonaga indo mataramenya uri hana kinya nyumba-ini ciao Jehova nitwatheria nyumba ciothe irugamirirwo haha nitwatheria nyumba ciothe irugamirirwo haha matigotahikwo ni tiri mwathani matigotahikwo ni tiri Jehova matigotahikwo ni tiri aria marabangirwo giconoko mwathani ndaigata giconoko kiu riu ni ndaigata giconoko kiu mwathani ni ndaigata giconoko kiu riu o mwathani we uringagwo ni tha we urikaga ciama nituramenya riu ni ureka maundu manene no twerekereria hingura mato maito tukoigue hingura maitho maito tukone mwathani no tuhaririirie nigetha wike maundu manene nitwagutia tondu hamwe na ithui thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 okay thank you so much ni undu wa mahinda maya twacemania ringi haha mitambo-ini ya Baruthi wa Thayo TV tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo cangurite gukorwo wi hamwe na ithui Thursday ya muthenya wa umuthi ya tariki 25 mweri wa September mwaka wa 2025 tugicamania haha muthenya ungi karibu nigetha tuthie na mbere na tabarira itu twari haha muthenya wa aramithi na tukiria kiriko ndugakorwo haha muthenya wa umuthi na ngwihoka tabarira ya last week no wa mirumirire na akorwo ndo mirumirire make sure no wa mirumirira nigetha uhote gukorwo gitwarana na ithui ona muthenya wa umuthi thangiu kuri we ukite tumatongoretio ni mundu gitore ya mugwe kuri Saudi ndona Sifra Blessing ari guku Patience Boro Regina David ndona mundu gitomichuki Neema Viki wa Yesu ya kure UK Nancy Wanjiro Ani George kure mwana wa Molo Terinyakanyaka thank you ndona mundu gwitwo Alice Wanjeri Caroline Jerry Thegio Janet Sama asante Estambugwa mundu gwitwo Tabitha wa Jiko Doreen Elizabeth Njoroge Wamboi wa Kamira Zuri guku Jacqueline Mubina ndakuna Rosa Wamboi wa Inaina karibu sana wa Goidongorecho thank you Kamau Rahab mundu gwitwo Rosaline Wanjiko Daughter of Zion Paris Wanjiko naenda kuna guku thegio muno kuri mundu wothe urikitiwe kinya Mary Bairiona nenda kuona mwina murimi Jen itekurigana na Jen Kibe Bishop Ndiro na nenda kuona guku Jeremy Saruni asante sana thank you Sara wa Gari mundu Josie God's own way guku Lucy Mugore na nenda kuona mwina mundu gitwo Matha Mugatha thank you so much Grace Mwangi Susan Jonki Hena wa Shekera Habmakumi Mudogo ito Robert Mwangi ona kalimu shiume na Elos Wangoi PGL na James Njogona Lynn Mwangi na mudogo ito Catherine Wangoi na Gladys McCormick ona kina Mama Twins o thanida mwana na mareketie kuingira mucio hamwe na ari angi yothe marathi na mbere na guka tukamukaribisha na njira ya mwanya muno makiria na arumendo no muthe ni maingi habe nginya Robert Mwangi mekuria Doha
na ndika Robert Mwangi niwe ndakorete airport ya Doha ndioi none he muthuri ho wangeithirie hali airport ya Doha tugeka check in ngwiciria no ko hine we ndioi no nigukire gikuo kingi muno kuria mwena wa Doha na ari angi othe maragituromeria muthenya wa umuthi karibuni sana so karibu sana Reverend. Yes. Ni twakorwo na kiumia kiega no ko tutinonana niguo ndoi tugicemanagia huko mitambo-ini by the way somanagia huko mitambo-ini ina tutiria ta kuthii handu kuria kanyuma ona ndari guko koretwo fasting muno by the way nikina niguo muthenya ungi turari busy ni ngire to homuka tutirona by the way ndari gwatiri hinda ndo marari busy handu hangi kare gwa kiria riu koja in fact ufati handu andu mathi ma celebrate makenerere at least next week riu tugubatara twethe handu tugubatara tuthii handu turi kanyamu uguo tukianagagia maundu meri at least ni koguo next week wona thimu yakwa yes umenye wihutie ndukarie na mali ndakira ndona nduthiite na gwiciria ngare tondu ngoretwo ngithie Maridio Friday yes gacoka ringi Saturday hwaini kana Sunday ame turakirito rugu rapture nirahanika koguru no ikarokerora mundu kani athiete ona ndira ivu kamenya mundu ari kamenya kumbe ucio ndathiete na ndiye andu matige guoya tondu andu mahera muno andu maraherete maraherete nduku ici ngirukora tu amweri 22 na 23 andu mahera muno hikate mwathani ndahoya riu Jehova theria tu atikahuho mwathani ngoro ndikiria na ndirarigwo kana niguo mandiko mugite ati riu Frothi kagituka karahuo ndagika eno we ndagika ithano haha andu magenjia kuhera eno menye Frothi karubita ngai agi confirm pio ati ugenda karahuo thutha ndagika 10 ndingihera acha ndakehera ki kuikara goherete atakire kakuhera wato modo igire iguru ndaiwe Catherine njeri egatiri Frothi nilikuwa nadhani hii episode tutaifanyia biguni nilikuwa tumeambiwa Yesu anarudi Frothi ni gukaha ena show ndera turika haha na turi fara kana ritwa ria kuria ndikiguru ni ritharagio by the way ni turi fara kana ni ritharagio ni tandu riri taru iko ni riandikirwo ri no rithario taru iko ri rathario ri uragi kona wasiwasi niki na ekono ni riguthario ri ekono ni githaritio ri ubati kona wasiwasi hari undu ungika rithario he undu ungika rithario he kiundu ati ungika ritwa rithario iguru riandikirwo ta rithario na turi gucothere kana ritharagio ritwa iguru tuone nigetha tandu riri nigetha tutiga tuna kugutukana tuone kana huho rucio ri ubati gwika atia ikage huho witoro ukometa na ndunahera nigo itugo gutigwo so ni tukona ugathiguru ntandu akuheraga kana ugathiguru tono wacerirwo gituka mwana wa family yo by the way then kakuhera tariki na meru no wega tandu ndo meciria kuhera ni kwa mwathani johera ni ndirarumanira ndo meciria ku ni kuhera kuhera ni kuhera haya uwe ni kuhera ndiroria nikuo kwenda turari horo wa repentance kana confession either nduriri kuligana radio ni kuligana ku repent ire metanoia is a change of mind or the change of heart so nego cenjia meciria na kirege to mo cenjia meciria Frothi ri ni knowledge in fact thino wa Johana 19 mandiko mugete atiriri Jesu kerigore aruto kiugo ati ni amatheretie na undu wa kiugo kiria maheaga so higo ciothe igwa kiugo to ne mai ni gutheri gutheragia ndurwo kata so ino to hendu matura so ino haha moka marakarite muno no tukerekie so athio ko mari arakaru nikimeka ti kuhera mahera ni guthambia mathambio ni kiugo ndiga no ndorenda uga ndigo thambio mathambio ni kiugo so kogu ongikara handu igwa kiugo ona ikohondo gukigiaga ona utaritie ukora no wathera ona ndumenya marakara magithira ukora hia gukira gutheria gucenjagia
nona wakeigua nona waigua kiugo mandiko mugitene mai in fact Efeso ithona mandiko mugitete riri Kristo atheragia kanitha wake na undu wa mai ma kiugo na nitona thino John 15 akiuga te ninde matheragia ti metheragia ninde matheragia na undu wa kiugo kire ndemaheaga so waigua ti oguo we ona tobe toftie Jesu tugeru ti ha Jesu mukiari na mutumia waku ri onora karite ri hendo kinya kaida mwarie mukari kuigua na no wahorera niki tando ciugo iria je gukwira ri ni cia horeria ngoro Jesu Kristo ni gwekaga hindi wahunjirio kihunjio ri wero mandiko haha ri onoko he kindu kugiaga onoko ni kuiguite utangikite onoko na mwathani tagutigana irio wigo kigo witikio ni wabatira so knowledge ri in fact tuga repentance ni kucenjia meciria niki gicenjagia meciria ni knowledge. So the more I understand where you, the more I understand oria Ngai akwendete, the more I understand dogi hota we wike. Waje kono mwathani ugugitagira niguo thiaga mbere ati undomagira nginya araika ugitagira utuko araika makamenyerera mwathani ati ni uhete roho muthiru Ngai eta seal maigwa deposit ira tuheto ni roho muthiru Ngai furuthi wana thiko ura kindu ko yasoda na ithanduku ukirotige deposit haria ati nigetha wacokia sufari ukaneo deposit riu nake Jesu athiiri deposit ira tutigiro as a sign ati no nginya tuyiriri ni roho muthiru Ngai so ko na roho muthiru Ngai ri akoragwo deposit thiini waku ati no nginya ugathie haya roho muthiru Ngai ngere thiini waku ni umaga daumaga mandiko mugit agaikara na inywe forever koguo waciarwo na roho ri roho daumaga ndaiguta mundu ngekehunja ati roho hana ndutura ati ikaraga arakara kauma no akirwo guteithagia ebehia ona wahia ndumaga roho tiga uguo niki kiu kira tumwehie angara wa muru sina utado roho ha guteithia riri hindi ya wehia ri hindi yo hana torora njira ri agakuruta agakonia njira akirwo mwarimu in fact mandiko mugete teriri ne helper ni muguteithia ni comforter ni intercessor no rogama nawe hindi ororo ne hinya so ndathiaga ona warakara korwo ndo hangire sawa gukihangitio hindi ndirari haha hakiria ndacoka koguo ko na deposit ri na nigurire hakure korona ni atia no nginya njokie soda icio sufa cia soda nigetha niyo deposit Ngai atigire deposit yo ni roho muthiru Ngai na nowe Mark wahonoka you are born of the Holy Spirit mutuka kindu kimwe that's it na niko to gukocothire hindi haha uguo no ri andiko ri coke ri futwo no korwe muhonoku wina roho muthiru Ngai otigwo wina roho muthiru Ngai otigwo mase mo modo mara magiaga ndo nokoraga ndo mathomaga kuria gutari kuo na ro marathoma and makwa mena guo ungimenya ugo baruthi ubatio na kuria ri ukari kugo wena roho wa Ngai ndungitigwo ndakwira maki ya Ngai niki Efeso wite maki ya Ngai niki ni roho ore tuoruoro ni roho na kuroro ni konanite wewe wa Ngai in fact mark to what you have been owned wewe wa Ngai mark ile oneto ni Holy Spirit that's the mark of God konania wewe wa Ngai no hindi gino uthie ora kareka no ke maundu Ngai ekohe discipline matiko mugete Ngai ni discipline gare mari yake nigetha macokie na ma discipline gatia matete ama discipline gake macokagia kidogo na hauriki ama discipline gake macokagia na thiini na nikirona ugicothire nginya mandiko andu ria Ngai David atiriri kiri kanio kira ndathondeka nawe ri ndigagiftie kuri njaro ciaku ona kuri mwana waku ri ndigeftia nda ciakwa cigakorwo ciguru ria mwana waku uguo niguo erigwo hindi yake hiari ndigeftia nda ciakwa
no nega muhura na mahura madu nega muhe discipline ko aikoyo wa Ngai wa hetiari okoraga no weko discipline no asoka kwa Ngai tando rikane riri wasiro na roho ri okuete the DNA of God because the Holy Spirit is God so okuete the nature of God kuko on haria wa hana toro mari the nature in you ne kwarageria na nikio ndakuri ha hindu ngai kuria tiriri no ahunjirie prodigal son hindi yari oride akimura soka gwe baba wao that's a point ando ena DNA ya baba wao asiere tono baba ena DNA ya baba wao kuko onoko ne hetetie DNA re no iramonia kwao kuko hindi waigua thamiri yao kania tiwe we mwenyewe ni roho mutheru Thĩinĩ wa Roma kenda mũhari wa mwandĩko mugĩte atĩrĩrĩ roho mũtheru angĩimbaranagiria na thamiri yaku rĩ nĩ iguithanagia na roho ũrĩa ũreka nĩ wega so hingo ciothe barũthi ndĩreka ũru kana hingo ciothe ũreka ũru he kamwario gakwarageria ona nĩ kũrĩ ũgathĩkĩra ũkĩũ nĩ ũraga ũgathĩkĩra no nĩ ũrerwo tiga kũnyua iga mũcuba ũcio nĩguo na ĩyo ndĩreka nĩkĩ ona ũgĩthiĩ handũ ona kana mũirĩtu ũgĩthiĩ gũcera kwa mũndũrũme nĩ ũrĩigua kamũgambo kamũgambo kau kana kwĩra atĩrĩ kaũndũ thĩinĩ ũigua atĩrĩ aca no ndĩreka ti wega nĩ kũrĩ andũ matathakagĩra no nĩ karĩ kamũgambo kau karagia thĩinĩ so aiko wĩ wa Ngai no ciĩrĩtwo nĩ Ngai ona hĩndĩ ũrora tamaka mũndũ ũcio no mũndũ wothe mũciare nĩ Ngai ndoraga na nĩ kũmũrĩka mũgĩte ũrĩa mũciare nĩ Ngai ndathia na mbere kwĩhia nĩ tondũ onehia rĩ aragerio gacokio na ndakũrire the problem ya atĩ no korwo mũndũ nĩ anjia kũra kwa Ngai thĩna nĩkĩ nĩ maturity yes taru uria ngetuira mundu mukuru tigo ngetuira kana gaku urigio na Zion ha heka undu kangika ndio ni Zion iri gatie karakura we get now no gathie gakurite ri ukora he maundu Zion karekaga gatiga riu so the more you mature in the word of God he maundu rekaga ndura gotige taru hende itare mukuru kiroho he tondu ndekanga goro uguo no ru ndingika nike tando ndamatuire so kuko he mundu thaise nikijuga mundu ngihonoka umuthi ndubati kumutuira ona no anyo thigara rucio ndika no gore ndauga mundu no ahonoke umuthi na one rucio ni agucia thigara niguo ni kumukemea ni ahonokire ira that's the thing mundu ubati kumuteithia kure ubati kumuteithia kure tando akorari ukora ginya desire wa thigara ni ora no ndangihonoka umuthi atwone tando ni ekati uguo rege mundu amenyete kunywa thigara muno ni kuri andu mahonoka immediate riri isi kiundu kiu githira completely no ni kora kuwe andu maremwo mundu ucio ndungumite atuge no amutie biu mundu ucio no ute mundu ucio no ndiramumenya ati ni ari uka Ngai amuhuthi na njira nene muno na amachua ahote gucenjia muno yeni ona gukira andu tha ici okoraga andu ucio nginya ni atiri kanitha ta we mundu ndio mura mutiri kanitha muno na no kona ginya mundu ta he mundu ngindamekaga jokes na ngimura we wamenete mahoya muno ona twathia kuhoya kwa manja kamboga ati akaruraga na kuu akoretwo arikia mahoya no gokinya kahinda gikorwo no oratongoria mahoya niki tando ni amachuire irateria so he mundu machuaga thini wa area fulani okona amachuari mundu maria maramugia matiramugia niko machua tara machuite ti ati ndare muhonoku arari mwana wake roho na nikio ndakuria koritho mai na iheo cia roho naki no foro ke maria meri atiriri ni mureka maundu moru muno muna ngarari muna gucanio mureka ki akiuga inyu ndigimori ata andu agima ndamori ata ciana so meraga thina tando mutimu aragimara ciana cia kiroho thina wa andu ingi tha istiatete ahonoku ni ahonoku no ni ciana cia kiroho mati magimara kugo he maundu andu ngimekaga ukona mundu utimo gimaru ko wi muhonoku na ni uranyua yes ni mwana wa kiroho sokera ringi hau ne horu no waria ko wi muhonoku na ni uranyua uri mwana kiroho ufatie kure riu wakura ndungitura wi mwana to ndungitura wi mwana no korirwo wenda utura wi mwana na ndungitura wi mwana tando ona DNA uria kuwete ri ndingigwitikiria roho mutheru wangiuria thiini ri aguteithagia kumena kindu kumena thiini tofauti ithu na andu akirikano kire ikuru ri andu akirikano kire ikuru magiragia kuya mawatho mamaingirie thiini to merego mandike mawatho thiini no ithu twahonoka ri mandiko bugite mawatho ri mandiketwo thiini witu so tiko mandika mandiko mugite mandiketwo thiini witu mandiko mugite ne Ngai ukandika Ngai intro thiini wa njira matha twan Ngai akiugo da introduce kirikaniro kieru ri ngandika mawatho thiini wa ngoro cianyu koguo Ngai ni andikite watho wake thiini wa ngoro citu no me watho wake watho wa grace tika futhi kana mnya de no to ono gone atiriri ne ando matimenya grace niki hinde Ngai ugane kone ngade na mandiko mugite grace ya Ngai ri egutethia kuga asa
Titus chapter number 2, Titus chapter number 2 verse number 11. Wega wa Ngai guteithagia kuga asa kwi maundu mothe matire ma uthingu. Koguo hindi ya wane o wega ri, wega ucio guteithagia nikio Paulo ri atiriri. On hena hinyiriku waku ri, wega wa Ngai ni ukuiganite. Koguo Ngai ona hena hinyiriku ri, kiria ekaga ri, akoheaga grace. Akoneaga wega. Wega uria ri, grace ni power oheagwo, the ability. Oiga kuhe hinya, undu ri utangirugire asa kwi njohi ri. Grace iguteithia kuga asa kwi njohi. Haroraga mameno ni radega muno. So grace iguteithia kuga asa kwi mutumia tocio. Grace iguteithia kuga asa kwi maundu maya. Ni grace iguteithagia. But still don't forget we grow in grace. Koguo bũrũri no kwĩna grace, no grace ĩrĩa wĩnayo rĩ, still nĩ grace ya mwana. So the more you hear the word, the more you grow in grace. Kwa korwo no akora no ahota maundu mangĩ ku resist, no ahota kuasa kwa maundu mangĩ tondũ no akora. No mundu ucio aikona mũciare thĩinĩ wa Ngai. Mundu wa Ngai no agacoka. Aikona mũciare thĩinĩ wa Ngai. Yes. That's it. Ana ngine mama twins yule ruga ha. My husband alikuwa mlevi. Chakari. But after kuokoka, hiyo hamu ya pombe ilimtoka tu hadi nikastuka alimatiwa pia. That's it. Na tafadhali kwa muthuru akuneona ni athia kanitha na he maundu atatigite tiga gutegera kumutwira. Yes. Leke athie kanitha uguo. Na kenjokere kanitha tukwa andu aria hestimate gugweta ndito hanini. Okay. Tuthia kanitha-ini thina tukona offer thina tiriri tugire haha hena kindu twitaga the positional righteousness and the practical righteousness. Nio tuetwo muthingu no nio matuaga thini wa thingu. Nio tuetwo muthingu no nio matuaga thini wa thingu. Tando tuo muthingu borithi ndungikondo otuike muthingu. Yes. Uthingu ni kuheoheagwo. Actually uthingu ni gift. Dika no ntoria dauga. Uthingu ni gift. Atakia mothe ndikari toha. Uthingu ni gift. Ndio fraude ndirona vasio thini wa Roma ithano i. Muharu 17 na muharu 18. Uthingu koragwo we gift. Inekemara kumugete mathayo thama kwa Ngai ke mbere na ke no thingu koguo nikio rero mathe uthamaki na ke koguo thingu nike wikagwo niko matha aria mahutagira na makanyotera mara kumugete makayuri na ke na uthingu koguo niko yuri uyiragio no thingu na nikio mara kumugete atiriri aria matiketi Kristo ri matuogwo na new creation now matueto uthingu wa Ngai, so the righteousness of God. Koguo oneagwo uthingu wa Ngai in you now. But now uthingu ucio wa neo ri niguo twitaga the positional righteousness within wa roho waku. Riu no nginya uthingu uri ari riu umire na nja utuike practical righteousness. Oguo utuetwo na thiini ri twanjie kuona na nja na the more amatua ri niguo onekaga na nja tondu uthingu uri within wa roho waku ri uka control ite meciria uka control mwiri. Koguo the more akora thiini wa Ngai niguo koraga mwicirire waku ri wanjie gwiciria mwicirire wa uthingu mithire yaku ri waje guthire mithire ya uthingu kuringana na uthingu uri we thiini waku. So gakehutiga waswasi ati igetigwo if you are born of God and you have the mark of God na mark ya Ngai ni roho mutheru wa Ngai mundu ucio ndagitigwo no tariu ri uhora nyua ni mwana wa kiroho ri no atigwo ati ni mwana ki oyo uranyua na ni mwana wa kiroho ri ni kumachua atamachuite. Yes. Kangi huo no atigwo mwana waku kangi huo no athie mwana waku tando uzina tuwanafaro thiri ni tugatigwo tona tutie turahota gukorana wega ndio urageta kumachua ndienda tsokere ha mwanari ni amenyete wega na uru aza ndamenyete wega na uru kabisa koguo mwana ucio karubete kahuhuri na nikio hindi akana karia gakuire kare ka Daudi augire ni ninga mukora koguo maanisha gate kana gakua gathia kwa Ngai tarwo tikinyete gakumenya na nikio twera gwatiriri andu aria merira ri nio mafutithagio mundu takinyete level ya gwitikia
Daisi kana kanini kangikua gatikinyete age ya gutuwirwo kana kau gathia iguru direct. Okay. No igwa niki ni mwana ni ateketie Ndeteketie. ni athi iguru niki tonda kinyete age ya gwitikia he mundu daisi baruthi no na mundu haugu ni ahonoka thiini wa Ngai no ina weakness take juria daisi haha andu amaraturira haha no tare weakness Gutire. Ngai engeguturira that weakness. Ndingĩkĩingĩra igũrũ. Does you see? See, Ngai engeguturira na weakness yaku ti mundu ngeingĩra na nikio Ngai akuheaga grace nigetha gauteithia ki thiini wa weakness yo koguo kuri andu thaa ici mangĩhonoka umuthi na ni matua thingu ni mekirwo the seal of the Holy Spirit no bado mena weakness materema mundu ucio rege tuge ni ahonoka umuthi na karubeta kahuo rucio na ndeko machiwete wega ni guthi iguru. Of course. Yes. Tando kirega tumathie na boan ni tando ni muthingu. No thingu ni kono ya neo. Ena mark ena hado hau. Kire gwikete ri mesire makamatigo kwite matigwikete ata no to kinya ko iguru mundu to cio ri ni tofauti. Tando wakinya ne ko hotu kale hodo mwe. Tanu mwisi ro muthala faino tigire hodo mwe. Itataru taro ithu turahuji haha. Nginya online ha tuhunjeria andu ingi o andu magigwitikagia magithikagiriria makahonoka ndungire hona mundu tarutire wira. See na riu ukora he mundu tekete atia na nikenda kora mundu othe muciare thiini wa Ngai. Isi mundu othe wetikite riu agwitikia gore serious no ndi kuhunjia topic ino wega muno ngihutie kana no ritora kuno ritwo mundu ucio muciare ne Ngai no kwena weakness na ndamati wete no karubetaga kihuho ukora ni athiguru we mambia kuina inde mwiona wanyona iwe ito aigo acha fodi no gatumenya tereri no ga fodi tumenya wega muno nyimbo ingene njega muno no tofati toka sinagira andu aria matari ahonoku kana andu aria matari marathi na mbere marakura matari maremenya umuthi baruthi wa honoka thaa ici ndwitagwo mwihia ringi wi mundu muthingu. Okay. Kenjoke ringi wa honoka ndwitagwo mwihia ringi. Asa ndungituranirwo na aria acha nduri mwihia waturanirwo na aria thigu utuka justified no me justification ni kuga atia nduri wehia ringi we nduri wehia we no na nduri wehia we kiube kieru nduri wehia spirit yaku no igwo ki spirit yaku ne njeru meciria no moko matari mweru meciria nekio tatuha turu meciria na ndo makihigitwo ona meciria marakarite meciria ona he mundu kurumite umuthi meciria ne meciria maku no really we brand new in your spirit spirit yaku ne brand new iyo na Ngai neki kiru kimwe we kiube kieru we mwenyewe kiube kieru no meciria ni waku ri nikiria kogo wahonoka we kiube kieru kogo you are the righteousness of God wewe mundu muthingu nduru mwihia you are not a repentant sinner. You have been translated from the kingdom of darkness to the kingdom of marvelous light. Umete uthamaki-ini wa nduma we uthamaki-ini wa utheri case close kana we na weakness kana nduri wa uthamaki ucio no kona weakness no we uthamaki wa Ngai ni gukura urakura turaguteithia gukura we no okoro we nduri hota ona he andu tageithagia tikwa nduri wa uthamaki wa Ngai ni kuri utakurite turabata tuguteithio kure na wakura ri maundu mangi ni gutigana namo wakora mundu ucio ni akura okora mundu ucio ni ekate mundu ucio ndikwiraga he mundu thekagira we na ndakwirire story yo we ngikwira he mundu ndokagirira muno my referend handu amare ko ni kwini ni moida he ndakwiri ha referend amura aigate dada fulani tota dada yaho tohoyagira gathi gatharia ringi Yora gathi gatharia ringi tora radio ata wero ndikuruta acha ani ndiwega muigate kanitha abetia kumutwira ndi Wale kijira tiriri ni ndame ndareka wega nyareka uru nireka uru pio no reke oke kanitha ikara haria thutha tando riri no ne ikara kanitha-ini aigwa kigo ri ni egukura ruo mothe mwana ore agite hindi yo ri ni aca kanitha-ini gwakwa mwana ore agire uri nduga ingatwo ri ni aca kanitha-ini gwakwa ko ndora
ndada serious muno yacirirwo na kindu kiuru muno ni ndade tugataga ngai wega muno thaici riu mana igatu thaici ni mundu arugamiria na ngai ndagimarite no ne agimarire kwe andu thaici matai maragimara na no uge maigatu no magimara baruthi makarogama nawe wage gwitikia we Almagno magomakia. Nega twatarageria ndu maundu maya nigetha makamamenyaga nigetha magataũkwo nimo. Yes. Tadu Ndamaka. Niki gya kumakia baruthi riu hau. Tondu riri uria andu anga meciragia tiguo. Uria andu meka mathabu tiguo. Ni mugaru no ria mandiko na ni kani hunjo to igwa cia tene kani mathomaga ha baruthi hau utathomagira ni hau hathomago baruthi ni hau hathomago taru hau tu ciana cia kiroho ri hatitĩtĩrithagio muno fita akiandika ri ta ukiandika marũa mabita ugire atiriri wa iguru ria witikio ri ongerera knowledge ongerera self control he maundu mangi manana mundu wetikia fati kuongerera ni hore ginya self control ongerera hau tando wahonoka ndogia na self control immediately ayo ndiokaga automatic tando baciragia gwo guka automatic omenya atiriri ni iciara ni omenya self control ri ni itunda gacerega itunda ria roho ndoga ni gacerega ki itunda ria roho tando itunda ria roho ni maigana ni rimwe kana maigana ni rimwe rega corona tucere tu rina tucere kenda rimwe ria wendo rina tucere kenda kugu liko riri rimwe ria rina tucere ki so gacere kamwe gaithi no itunda riu ri ni self control ungihanda muti umuthi ukora matunda rucio aca na niki mundu ucio renda thaa ici ahonoka umuthi akore rucio ndangigora uguo na ihenya so no nginya umuhe mweri umwe meri iri ithatu akure no nyita wega muno no ahonoke umuthi aheo heo cia roho na ti mukuru kiroho dikano ndirauga ahonoke na heo cia roho aje guthioma aje kuringa ciama no ti mukuru kiroho koguo neri tuhingaga no anyite tando ni ari thiumaga ekirite miniskirt no heo kiheo keke akono ratongoria worship Allah baka power ya ngai ka manifestado ni charismatic ne gifted na iheo ni manifestaga na ihenya gukira itunda in fact sio kaga bere ko no kare mundu ni arathaga no ni anyuaga ndauga te ndenda ta kuria kiuria kiu no ndorithia na format yake mundu vaccine kani ni agati kana athiomaga ndenda hiyo ajaje onda kuria ndu marahurire na ange marandumira message nyingi muno thimu-ini makigeria kundariria magigeria gutariria umenye kiheo ni giukaga mundu atari aje kuroneka matunda kono ko itunda ritirira aje ku manifest no iheo ni ciaje ku manifest bere itunda for example yes mundu ni anyuaga na nethia kirabu muno ni ahonokaira no muthie igua onokuo ni arahonokire yes ekiathia ninukie niguo moigaga ekatuthie ninukie tuthie ndohoro wa nyamu ino ri aheo icio immediately no na baruthi ici nie ndana hoera mundu ndaya hau akahonoka na kaiyuria na roho akajia korotha immediately mundu ucio ti mukuru kiroho mundu ucio ndamenyete go control marakara mundu ucio ndamenyete horwa kuraga mwiri kuruta igongona you get now mundu ucio ndamenyete horwa guthie thiini wa roho mundu ucio ndamenyete guthira thiini wa theri mundu ucio ndamenyete guthie horo wa thingu ndoe maundu macio mothe mundu ucio ndamenyete gutea aciari mundu ucio ndamenyete gutea ginya kigo kia ngai ndamenyete na ni enjia kuratha na nikio koraga andu ucio kuna thina to no athie hingure kanitha akenjia kuratha ona no kona word of knowledge aje ukura maundu maria uragerera na honokete na mweri uyu aje ukura maundu maria uragerera na mama no ndari arakura kiroho ahingure kanitha mundu ucio ni guconfuse andu tondu matiwite na nikio twaru atiriri mwana ongikorwo ndakurite mugai aikorwo ndakurite ahana ngombo egubatara guardian ne ubatara kinyukithio koguo mundu ucio nikio ubatara gukinyukithio
ateithĩrĩrio kinyũkithio akinyũkithio nigetha akore nigetha hata kwemenya na maũndũ mangĩ atigane namo. Na nikio nyonaga rimwe aciari makiburi muno ngona ni makoragwo me right aciari akiroho he ciana twendaga marekererie no matirarekereria Farothi he maũndũ niĩ thaa ici ndakũra hĩndĩ ndarĩ mwinjilisti ndaragia itangeria thaa ici. I tell you the truth. Umuthi no menye mũndũ fulani heka ũndũ eka gatarĩ kega no mũndũ ũyũ rĩ in fact nĩkĩ umuthi niĩ ndĩrari haru ta kevase ndigataga mũndũ kanitha etene ũrugate we kwaja roho aranyonie kaũndũ we roho aranyonie kaũndũ wĩkiri ũguo nĩkĩ wĩkiri ũguo nĩkĩ no rĩ mũndũ ũcio rĩ kanitha toka kũrĩa kanitha-inĩ tũtuĩke perfected maandĩko mugĩte gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte na ndaugire haha aneane apostles evangelists pastors nigetha andũ matuĩke perfected matuĩke perfect miena yothe koguo mũndũ ũcio thiaga kanitha-inĩ nigetha athiĩ na mbere gũtherio nĩ kiugo nigetha atuĩke perfect nigetha mature kabisa mũndũ ũcio no amũingata ekũmatuĩra kũ. That's the thing. Kwaja no ahiũkĩrwo arakarĩgĩra na nĩ aratharirie Farothi nĩ aratharirie kwaja atharirie na mũthuri wene na nĩ ũru mũno na nĩ wĩhia na ndabatiĩ gwĩka ũguo no kũmwĩka atĩa orĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte kwaja nĩ rekire ũru mũno mũndũ ũcio nabatiĩ kũhũrwo iboko mũndũ ũcio batiĩ gũkunyũrũrũkio na nĩ oka kwaja choko kanitha-inĩ choko mwĩre thiĩ na nĩ arehire okuo ona tiga ũguo no na wamũingata gwaku egũthiĩ kanitha wa Farothi kanitha wa Farothi wĩ harĩa egũthiĩ ũcio neighbor egũthiĩ kũu neighbor na amũkĩrwo tiga ũguo atĩ rauga atĩ na he brother ndairire brother ndũreka wega brother yate mũtumia na maroka kanitha-inĩ atĩ ngengeri mũraca kijani andakaria ate mũtumia rũcio ahiki ũngĩ ndika no ithore ndauga ngimwona Farothi ngĩhota koguo ngimuraca no nginya mũtumia ũyũ waku rĩ hikirie kinyoki rĩu ĩno ũngĩ ona nja nĩ tiga ũguo nginya rĩu atĩ nĩ abangĩte gũthiĩ kũrĩa na ũyũ mena ciana ici ithatũ rĩu nĩ ũyũ ũngĩ kĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra ti wega ũguo kĩwaya no kũmũmire kanitha agĩthiĩ kanitha ũngĩ itakwenda kuga nĩ ũrĩkũ ngũkwĩra tauma kamera-inĩ na thaa ici nĩ mũndũ mũnene kũu ĩ athiĩ ahetwo cheo na mũtumia ũyũ ũngĩ ũrĩa mathiĩ nake ũyũ ũngĩ orĩra ũguo agora thĩrĩrĩ athire kanitha na mũtumia ũyũ ũngĩ ĩtandũ taru weke ni taru ndĩmũhunjia rĩ mũndũ ũrĩa oka kanitha wa Jonis kanitha Sunday rĩ oka na mũtumia rĩ nini kwenye story marutanire nake kũ nini kwenye story ya past yake ningĩ wa ũyũ ũcio woka ni moka ki no kwa mũndũ moka nake rĩ tiwe mũtumia wake tokora kinyira arambire gũte ũrĩa ũyũ na maikare nake mweri ũyũ taru he ũmwe ũrendete kũhĩngĩca muthuri ũngĩ aroka kũnja rĩu ndĩna ndatire mũtumia wakwa ndĩ na ũyũ ndĩ nake thaa ici tũhoere ndĩrarega rĩu hau aca rĩu ũrĩa nĩ egũcoka no makauga atĩa Kevasi nĩ atũhoeire kwanja uma hau mathiĩ kũrĩa ndungata ya Ngai nĩ arathima kĩhiko gitũ kĩgongona-inĩ na magũkora Tuesday ndĩ na ũyũ agĩhoera na nĩ matiganĩte na kĩna ũrĩa igena ũguo reka nĩ ũru mũno koguo rĩu ũcio no nginya mũtare mwĩreke akorwo nĩ enda gũthikĩrĩria nĩ egũthikĩrĩria no kwenda matathikagĩria ta ũcio athire rĩu ndakũra thaa ici nĩ mũndũ mũnene mũno achapaga injiri gũchapa nachapa gũchapa bana nachapa kuchapa na rĩu tuonana tũhĩtũkanagĩra gũkũ online no ngokũrĩa andũ basi makĩna maritũ nĩ ahunjia toni ndathire thomo mũndũ ndakwĩra ndathima na rĩu ndakoretwo ndate ũrĩa ũngĩ tiga ũguo oka kanitha-inĩ na andũ mũĩ nĩ atuĩka mwemba niĩ ndĩrenda ndatuĩka mũcirika no menye aũka kanitha-inĩ aumĩte kũrĩa ũngĩ tondũ nĩ atĩire mũtumia auma kanitha ndienda kũgweta kanitha wa mũndũ ndĩahena wa Farothi tiwe Farothi nĩ pastor auma kanitha-inĩ wa Farothi oka gwakwa na uma kũrĩa amba gwĩka atĩa ona tiga ũguo auma kũrĩa tondũ nĩ atharia na mũndũ nĩ oka gwaku na noka gwaku ndagũtinda agĩkwĩra maũndũ macio mothe tiga ũguo ona tiga mũcirika ona ngĩkorwo ndũgĩtinda kũmwĩra atĩ kũmũteng'eria maũndũ macio make ma past atĩ nĩ atharirie kũrĩa atharirie na kũu we ndũĩ
we Rina ruko gwe he maundu barothi eu no nginya umamenye uri ku handle pure with a lot of wisdom. Mundu ni yoda kore na ni yoda still yakoro na discipline na ni yoda tige maundu maria areka na ni yoda ndurenda ore no kanitha ni koretwo rituhirwo ni uhoro wa ku discipline ya shirika. Farothi tatu eno pastor onge discipline musirika atia Ana ni koretwo rituhirwo ongo discipline mondo mogima risina omunya mundu ora hujeria ri mundu muthuri mundu ni engineer mundu ni mundu graduate ni ma Gen Z ni mathomete gutiri undu atoi mundu ni muthomu kabisa. So Farothi uri ongeka we mwenyewe ni umwire uri fati kumwira mufundithie kigo monie Kristo asothirie Kristo kana masturbation yareka asa reke asothirie Kristo desire guthie thirete kabisa guthie thirete kabisa. So we monie Kristo tando longe muteithia no ne Kristo we ndo hota gucenjia mundu aiko mutumia kundu hota gucenjia ri ni tenge hota gucenjia mutumia ko yeah, sure. You get now ni mutumia kundu hota gucenjia mundu cio ni umuonie ni getha adjust na teithio ni roho mutheru wa Ngai athi na mbere kumenya te ndina roho mutheru wa Ngai roho mutheru wa Ngai ni wakundeithia adjust in accordance to the Holy Spirit of God tando roho mutheru wa Ngai ni ukumuteithia ku adjust ru no we ndungihota gucenjia gutiri muhunjio gicenjia munju ni maheni gutiri mundu ge o cenjia mundu atia tugihota tundu agichuzu ko ago thikiriria ona tigo oguo ego chuzu guthi ko ni Farothi atakie ndo kifao mokita kanitha-ini ndimatuma pastor Garega na thaici no na thitorario na thaici torario guo na maofacia yako gwe kundu kwinori tu. The only thing you can Wasema ni mundu reverend no anagire kumwamura yeni wico inake ena kara reverend tigo guo na protocol ni atukire we kumukora hau eri ni ofacia we uri okuri refu yathi ni abararire piu nyera bidiwe mwenyewe ginya te ginya ndo amukinyira ginya we akirugama arirugama after we turiwe ni abatirie giko ni abatire no Farothi umenye mundu cio ri no ginya moni uguo reka ni uru na ru the best one doge mugeta kanitha no ruri heto discipline toru ri ngimwe kari taru tuge nera togoragia ri no muri asa ngomba ko emerita igana ita tukikara kanitha-ini this teo tia ko mugeta kanitha-ini disco moni atiriri uguo reka niki no mufundithie kigo uramuhura umucoketie kanitha-ini o abe huruke hanini that's it nigetha wabe omurute yes aruteke nona mundu ucio ndamatuite revo yo kugwangikona teachable spirits that's it ni egwitekera guikara na aruteke yes taru tocio ndu amuri atire asa ngithie ndo o mutumia umenya mutumia karoka kanitha-ini na keko kanitha-ini na ni hikia uyu ungi no menya mutumia ndagitia guka kanitha-ini ti koja mokagai mutumia ndagitia guka kanitha-ini tono warehe ungi ase we ndangehera ndikora kesi yako ni kanitha-ini ngemaka muno hau tigo guo wiki gere thiru muthuri ni mateganite na mutumia muthuri ni areheta mutumia ungi karehe ungi no ungi after guta wake mutumia gioka kanitha-ini Tuesday o ateirwo nake muthuri muteanire ekuo Dia uzikirie muthuri muteani yeko kanitha-ini ni makorana muthuri agioka mbere ko akigora mbere ne Tuesday gona wana kigora kijira uri ondoga ge guku ora haritoa adoke mwiguithia tiwe na muraga rule no me dana bokwera no ngimuri atiaruga ni ma ramenya no ngimuri ati no cio korogaga haria gitiga gatatu referee gariki mutumia uri wale wakwa kimuria no nake mutumia oka ati ni mwaria na uri ondogaga Kai
mutumia oe muthuri no murogaga na muthuri oe mutumia no murogaga ne magukora maye kanitha-ini so nikio toro statement ici ciiragwo ni andu mundu mutumia akakwira athi gure muthuri kana muthuri akakwira gure mutumia nie gewasi nie Jetiketa no ajero guo mahendi barothi ni mahendi hindi ukaria no cio ungi ugaconoka muno tandu erirwo uhoro mwe no mwe ta imagine mundu kitete borothi mundu moru gati kana kehuthire borothi no etona kiano utangika riu taru borothi ukajire twanyambura ni moru ndikethikia nie izina taru langa wanyambura hinde tukona nake akatia nake ugatigwo haru wamenirwo Nyambura uyu wanyangai na kana tamaka ndu igwe to story tondu mahetanite ginya onare arafu no thio umathikirie maria ri urigwo ni tumamuhetania ati we rukogu ri ru ta imagine ko ndetikirie uguo na nikio borothi nie kuma umuthi na nikuraga ni ngigathikirie story ciothe ginya Tuesday modern neutral kanike utari wenda kuthikiri de wike okay egeza yoko egeza kana ndo matu mathira onani hizi wanikire brother tanikire muthuri tocio gukore muthuri cio kinya ararira na baide pigo ukona mutumia cio tie kitoru pio ukona ne ngoma hindi ukinya ukanduga thocio werwo hare raba ithatu ukamuno karigwo hani uria kana muthuri uyu kono ino tamake ino tamake ni ngoma ino ni ngoma pio tamaka tigo gwakwira ginya thia na arume angi ginya gagutarira no menya we ndui na ndui na shuka ni athia nao riu ngiamba gwitikia guo kana tigo guo agagutario sawa kana we muhunjiro na tegithiti guo we ino gidi ale moka Tuesday ni moy ni siri cia kurio nigetha njokie kiuria direct ni ndingicokia ici no tandu mendaga macokio guo nigetha kuma hau ni mamutaga tamakona referend ke basi nera ndungata ya ngai ndungata ya ngai ne rondirie horo ucio ni rekirire mukonde horo ucio ni ndingikira mukonde horo ucio ni riu aromia yerire Kistore nditoreke kuire na mwenye muthuri cio ne fani nona ni akwira oguo na mutumia ni akwira oguo na niyo ndikenda kumuona ona he mundu ungi ndirerirwo niyo ndirarehire gwakwa no nturambie kuria manoru he ungi ndenda kurehe sadi no ndemuri haya icio nicio kesi tasofaga Tuesday Grand utadite ground nona brother gona thina brother inyu murega no inyu mukako hatorogana to story mwana umwe ina ndingano cia family ndatigire gucirehe ne noni ni kurehe ba ya njuru ne njuru nona ati mundu ekora uragika story ya mutumia muthuri ya kuhurira thimu ne yakuria ananjikire ya poison that's the point ukarigwo no menya riu athuri matienda oka kuyaria nona kwaja ta story fraud turungi goka kujigwira atini ati ndogago ne ngania ni na ndigwithekete uguo thiini itangegitekia no ginya njigwitheke ni thiini nie njigwitheke confirm uguo raria ta confirm kama okay ni tukuhoya ndu ucio na ngai ni kuonekana na ngai kama look ndariki horo ucio defti horo ucio niki tandu mundu ucio arenda ustika hau no muni arogagwo ni anti yake taru kiste no nona twari uguo nona muthuri ni akwira uguo kethigire gati mune na wiciririe ati ni akurogaga ini getho kigwa tiriri cirete ni akurogaga tondu gutiri ungiciririo uguo ati ukire ugengania ni endogaga no nginya he kindu wonire kana he maundu wonaga ukona kijira athikirisa uguo niguo ni tu uguo ni akurogaga mutumia oke muhunjano ucio guthikagiriria riu no ucio guthikagiriria arafu magikara ngo cigana ora ino mendike macokire bao kakijira atiri tamakani ndirikariire muhunja ndirikaria ndirece ndirona atiriri kabango mere howe statement ire hotha kabango mere howe ucoka korona wasaidite na mwena umwe that's the thing macoka no ngago nikio ni nona torisi isi cia online ati mutumia ni matigana muthuri cia online ndio pata bogana akigatiri 24 elders waliachwa kama wameshangaa
Ya. Weh. Ono magina marito. Ewe nike faro no gakuhutagia riri morta macio tando ni ciukaga no taro mothe no utwirwo muhunjia no utwirwo oru muno tuge kekesi ni kionekana na kionekana kwe musirika na modo sino modo mugima ne tore tugaga roho muthuro ngai ni aria ni kwario na thiomi ni gwatuika ati nyina wangania ani orite kwa muthuri na gathie kundu kuna mundu cio ndobatu kumutangatha kanitha-ini na nikio kinya mothe ni njugaga mundu agikuhitiria utengere kumoneka Facebook mutumia waku kana mundu ehi mari kumugitu mundu akuhitiria aba mukore mwaranirie nake mware manore mwitire mundu ungi mware manore mwitire andu angeri riu kware mwana hau niho mari kumugita atiriri munengere ndoriri no ndugite ni mundu immediately na mutire mwaria nake na ndiro amwitira mundu immediately umuhore mogigas andu acio magigacoka no niĩ ndakũra na ndikukwitha barothi niĩ nyonete kesi tondũ he mũtumia ũrokire gũtwarahĩra kĩama na ndĩrathekire nĩ Ngai bandeithie mũtumia ũcio ũrĩa ũkĩte arĩraga piũ auga niĩ mũhunjia akande story kanjĩra ta maka okaga na mũtumia ũngĩ akamũrehe hau metha-inĩ na ciana tũwe hau akanjonorithia niĩ ndahutagia no kaga magathi bedroom itu kamuhuteria kau no ni ndarahutia akajonorithia muhunjia ndigũikara kũndũ kũu no me mũndũ ũcio ni ratemtwo aume no side nake story ni haga utaria geka ati ni ona ndiramwenda rĩngĩ ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩrĩa mahũthagĩra ĩyo nĩ ngoma ya mũndũ ona ndandeithagia we arĩa marĩ kanitha-inĩ maigũra mũtumia wakũrĩte testimony akĩo nginya mũthuri ũcio aheaga mũtumia ũcio ũngĩ mbeca nyingĩ nama mũtumia ũcio kĩrĩa ũkara kĩama acio ũkara kĩama atĩ nĩ aracokia rĩngĩ atho kuma nje gũka mahoya Ngai aracenjirie mũthuri wake na njĩra nene mũno rĩu maikarĩte na thayũ amwendete piũ ona nĩ aramũigĩire nduka ona nĩ akire atĩ tatara konda mũrire ume auga ati ni aracokeria mũtumia angigacoka na mbia ugublame na ndikwenda kuga tando muthuri wake ri ngeri horo muthuri wake ri ndari horo pastor muthuri wake ni pastor no anyite riu wendo sacite rukinya mutumia ucio okakanitha-ini na gucokia ngatho uria Ngai ekite so heki singi handika ndukana be guteng'erera kuhiuha kwaria na ihenya abokire Bothikĩrĩria he tũndũ twanĩkaga kanitha ndamenya nũngĩtua ndiranyitania nĩ nĩguo mũico kwaria tũcokera hau cirika waigue tũhe maũndũ mamenyagĩra haha menya wiki nĩ ũngĩhota kũmaria he kaũndũ menya ũkena mũtumia ũcio maneka ũndũ mũru piũ na nĩ wamenya piũ nĩ ũkona rĩu thaa ici ke igũrũ na gasasi tena ni wakukara hutagio ne zirika kukomenya o ndungi tuo ni uko wena ndoge ko akuja ndo rikia ndokanya ana tete ogu wena ndo issue age makiona neri mutumia wana tuna ndoi nginyoka na age makero mama makiondekera ga text na muhunjia ni weke siria ugatu okaburutu kino gatiga gucokia tando hiri ru marendo jaji kurigana nao no menye kirende ni kiuru kenda gutengere gutua uri kirenda kati tuithania haha kati haha o ndafatire guko kanitha o ndafatire guko kanitha kwete tigo guo muhunjia ne tukiro wa mwiri ndaragirio ni roho riu Digo wa muico riu we no uri ari wa muico uri coka riu wita mundu uri nigetha warie na kigetha muteithie tondu ni mani ahitetie no wira waku muriithi wira muriithi niki ni gwatigeire 99 ugathi gwetha area mayurite thina ni ati area mayurite tumitegere nginya kuria urite tukamioroka kamenina
mwanake ai That's the thing, see now. See, area yorete mweri. Handu murithi athie the yorete. Amecokie. Ithu tumekora kuria urire. Tukamiuragira kuu. You see, na kuo nginya na kiande. mucoke mujire nduwe kama tugatheri. Hiki maigata othe. Gweciria nigetha mundu atuike ati ni amurwari. It calls for so many things. Na wisdom mwanga niyo kindu kiria bikia mbere gia bata. Na nikio manda kumugite gai ugite gamuhe araithi full of knowledge. Gamuhe araithi full of knowledge. In fact ni ndina thina Faruthi. I'm sorry to say this. Mundu wothe ringirira uhunjia. Uhunjia ni calling. Aikoti mwite ni atige. Aikodi mwite tiga ni calling. Ni ukuhigwo muno kanitha-ini. No no tori mundu makuhigwo. Ni ukuhigwo muno kanitha-ini. Ukuhigwo agetegia. Oi, ukuhigwo. Tigo uguo ni ukuhinga. Aikodi mwite tiga utidoge higura kanitha. Kodi mwite ni calling. Tado no ginya wira waku ni uthi ginya asono nacio ginya mwite weho ne umacokie. Na ndogia kimacokia andogi ni mekumena. To meko na toratetera wehia. Diga no na toruke fora Jesu Kristo ginyariuka statement ya mbere augire erire tumia aria augire di tucamanie Galili na mwire ginya muthio mwethe Petro mumwire ginya kemucamania ucio gutire mundu toe Petro ni akanite Jesu no Jesu ariuka era ati amiri atiriri mwethe Petro mumwire kemucamania ni ucio ndagatire mucamania ucio Galili yuri koreta mucamania Galili ona kioke Galili no githo mwande kori thini Luka 24 ri mande kumugite hindi ya fito orire ri arutwo erekirio pasire no cio gitugaga ri Luka ri makeheana mugire atiriri ona nira serire Simon Peter ko ginya Jesu ni athite 1-on-1 door to door ya ukara fita kumana ni joni ranganire no ne ndirenda umenye kuri na mwihoko mutuno-ini waku no ndirakuhoera witikio ndugathire na ndirakwenda thini wa kiungano-ini Fito ule wakanire Jesu no acukire tuka bishop no atukire ko no apostle ule watongoragia ari angi ikona igatirwo that's the point ikona igatirwo the Paulo na Barnabas mahitanirie makihitania fio ginya kandu gothino mandiko akimuraru tutiguthie na werige die fio magitigana Paulo ri mu kono ko makaneni omothe yori agithitwo na andu atare Paulo akioya Silas nake John Mark tado mahitanagire tado John Mark ri Barnabas akioya John Mark na Paulo ni arakayo John Mark ta John Mark ri athia na matirifu ni andu makamoka kanitha matirifu agathie gacoka kaga kwagwo ru Paulo nda mundu consistent mundu murathi nake fio John Mark torathithire nake niki akio ndikwendania John Mark no Barnabas ri akio ni ndenda John Mark tado Barnabas ri mwito wake no akomanereria ona hindi ri arutwo maregete ku embrace Paulo niwe warugamire nake magicoka makimwitikira ru ariga gwatire Barnabas Paulo niwe ndarugamire nawe hindi utatikiragwo ni kanitha wa Jerusalem magigwitikira ni rwarega John Mark ngurugama nake o uria wetikirirwo ni kumwitikira Barnabas macokire guthii nao na John Mark agithondeka John Mark akimuhe horo kumihoro John Mark akiegera Paulo akendekira Timotheo marwari no amuririe atia njukira na John Mark uri ngatire uri ngatire ndukurikana hende Paulo ndikite muroke ndikira Korintho kira kari no mutumia watharitie na mathainiro muturume kimwana kimwe katharitie na mamu wao na mamu wao mwene kindu giko kiru muno nginya Paulo akauga mundu ucio ni ane no gwa Saitani kai hona gwo mwiri wake roho wake honoke niguo ugire augire ane no gwa Saitani na hari na akiandika marwa ane no gwa Saitani macio ni marwa ma mbere andikire uguo ane no gwa Saitani ati aikatwo kanitha-ini piu gwataniro-ini ane no gwa Saitani nigetha mwiri wake hora gwo ahonoke niyo ni mitugo miru muno akiandika marwa make riri augire mundu ria ndira moheire mucoki nigetha Saitani ndakone kanya siko wete John Mark no John Mark yo ni Barnaba Barnaba thondeka John Mark Paulo na John Mark ni agira amwiriria ringi ko John Mark ndoiro ni Barnaba Paulo ndagia muhothirie ringi Paulo endaga mundu machiwa no Barnaba ri ona ria nini ri nera moya nigetha makinyukithie makinya haria Paulo ekumoya ri Barnaba
Kogo kwe mapasta Baranaba. Baranaba na gutindika. Ni kwe mapasta Baranaba matindekaga aria mekerirwo ironda. Aria tiko mekete mitigo miru pio mandikitwo nginya uko ndai. Ru ni Baranaba endaga tacio. No Paulo ndendaga tacio. Nakenda nginya onekana kanitha-ini wake. How did I go? No twathoma kaundu. Ukire huje mekoraga mena ari othe atihie na ari maigatite. That's it. Nĩ mwĩto is a call. Freud akegwire nĩ me statement iko rotiko kadha ici. Mũndũ mwĩte no na iko mwĩte. Iko mwĩte fiu. No amenya kanitha ti biashara. Akoe mwĩte. No we mwĩte nĩ ũkũmenya guo. Othia utuika ndagitari. No me niki? Ta ungithi wikure kanitha wetire ni kugia mbeca ni ukuhinga. Kono nginya ko imwite. No nginya ko imwite. Ta no wecirie na nikio onaga ringi andu magitikira andu agi advantage. Ti kwenda ta ndo hingura kanitha. Hemu na jirire ahingirite kanitha cirigite kanitha mbeca muno. Akena ndo marahatha ma coins nginya arugamire kanitha-ini haria mbere hindi mwara kanitha muno ati muhothire mahothete makoina kiwita haria mbere ici nicio murahotha na tuna takristo ingi muno guku online ondo arigitwo atiriri hizi muzuru kukuja kanitha acha ukanendo ukikota ate ma coins na kunjira ile ngai ati na kikoraga tha ici barothi undu uri ku tha ici ni threats waga kuruta no kurumo waga kuruta no kurumo ndugutherema ici ndurabundithia andu kiugo kia ngai andu acio mamatue wage kumaforce kwirutira uraforce mafundithie yes magie na revelation ya kuruta marugame na wira wa ngai no ti umaforce umekere ginya threats umire kinya ni mukurumo moraga kurugana wira wa ngai moraga kurugana kigongona ni kirumi na kwena mathina mangĩ matagathira mutakarehe mbeca cianyu guguri we nĩ gĩkĩra kũgia mbere ya kũruta gũkũ na wizo arutete bia cigana magana merĩ nikio mũrwaru mbeca icio utarutaga ri nĩ cio ici cirathi mũrĩmo-inĩ mbeca ici ugakora mũndũ ũcio rĩ ndanaruta willingly purposefully aruta tondũ nĩ athirĩte no nĩ mũhunjia na nĩ amwĩtigĩrĩte na nĩ erwo nĩ ekũrumwo by the way na toguo acoka hahũrwo biũ barothi hahũrwo erwo waga kũruta wĩ mũici na ndũkaingĩra igũrũ na barothi nĩ ndakwĩrire haha ndũngĩmĩici igũrũ tondũ ndũrutaga ndũngĩmĩici igũrũ tondũ ndũrutaga no nĩ harĩ benefits cia kũruta kwĩ benefits kwanja njega mũno na nyingĩ mũno cia kũruta no ti ya igũrũ benefit nĩ cia gũkũ thĩ no ti ũkaingĩra igũrũ tũĩ ko nĩ ũteithanagia kĩ kwĩna thũmbĩ waingĩra igũrũ no ti kĩ tondũ kũngĩtuĩka barothi atĩ kũruta kana gũteithia andũ kaona nĩ ciana cia ndigwa na ndana ni hata mathari no ko nĩ ũteithagia ciana cia ndigwa kĩu gĩtigĩtũma ingĩra igũrũ ona ko nĩ rũgoma wĩra ngai na ndĩrĩ mona kũndũ kaingĩra igũrũ he handũ metetagĩra naho hoigaga marakĩrĩa mawega nĩ magatoria tikamũgaga atĩ thani igatoria hati handũ hau thani igatoria judgment nĩ hahau twetũra wĩkaga wega hega basi gathomagwo barothi gaka keho kaugĩte atĩ ndarĩ mũhũtu ũkĩhe gĩa kũrĩa ũka tondũ nĩ wanyitire ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ ũmehene vasi na tugire atĩrĩrĩ ndũkanathome vasi kana chapter out of it immediate context no nginya the flow ya handũ hau ĩrarĩ kĩ the context ya story yuma kĩ the immediate context wataura out of context ugataura uru na hau niho wandutire horo wa strong concordance yes
ukamenya ginya thimi niki kiu niki gikwaragiririo kana gugithoma uguo guthoma direct kana hena hidden meaning. Yes. Nĩ tũĩ njĩra no nĩ Jesũ. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya igũrũ. Giving ti njĩra. Na arĩa mandĩkagĩrwo kwa Pascal Barũthi nĩ ciana cia Isiraeli makamũkĩra ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ya millennium nĩ maga celebrate millennium. No ti igũrũ. No rĩu rĩ bwana nĩ wamenya twegũ twagũthiĩ kesha tũgũthwa wiki igĩrĩ. No. Ndũiguĩte? No. Kore ruate. Barũthi reke twarie wega mũno. Ano tese tũrĩ ciaragio haha tondũ irakĩario public domain. Nĩ wega tũgaciarĩrio. Nĩ wega Barũthi athondekire show ya kwaragia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere marahĩngĩca andũ. No menya nĩkĩ? Tondũ maga kwario andũ nĩ mekũhĩngĩcwo. Na statement ingĩ cia kũrũngwo tuge no kwaga kũrũngwo. Andũ ekaga kũgweta hau ha threats. Tondũ already last week kũrĩ andũ mathreatanirwo. Mũhetie mwagoka kesha kana mwĩthwe. By then naona wiki ici ciati mwĩthwe mũthũ. Kesha tigĩthĩra. Barũthi no hunjĩrie andũ mere atĩrĩ benefit ya gũka kesha nĩkĩ? No ũgĩe na time njega ya kũhoya gũkĩra ũrĩa ũngĩhoera mũciĩ. Ĩtarĩ ũkĩte kesha rĩ no ũhoe time nene ũtangĩona gwaku nyũmba. Na wĩna ũrĩa kwenda kũhoya nĩ kũhoya. No ndũngĩũka ũthirĩte nĩ mũndũ ũmwĩre atĩ waga ũkene gwĩthũa. Ndegwĩthũa nĩ guoya ũramwĩkĩra. Na message ile marĩkũ mũgĩte roho mũtheru wa Ngai rĩ ti roho wa guoya nĩ roho wa ũcamba na sound mind. Ndibatiĩ gwĩkĩra fear. In fact Ngai tu wa guoya. Na he fear mĩthemba kadhaa hena fear of God. Fear ya Ngai rĩ ĩtũmaga ũmene wĩhia. So if I can teach you the fear of God nĩ ũkũmena wĩhia. Kũngĩ ũbundithia ũhoro wa fear ya Ngai na ndũkariganĩrwo roho mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ waku rĩ manifestaga na maroho mũgwanja. Na nĩtwathomire haha maitho mũgwanja ma Ngai kana matawa mũgwanja ma Ngai nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai na roho ũmwe kana tawa ũmwe rĩ nĩ roho wa gwĩtigĩra Ngai. So gogo ndiri handu ingĩ ukagwera tiriri ati ngũhahũrage ati nginya nĩ gũkua nĩ kũringwo nĩ ngari icio nĩ thire. You are preaching from Mount Sinai. We don't preach from Mount Sinai. We preach from Mount Zion. Sinai nĩ kuo mekeragwo guoya mehairwo nginya nduma nginya ngwa nginya marurume nĩgetha metigĩre. Gitũ tikĩngwa na marurume mũndũ ũcio rĩ nĩ ta mwana ũrĩa orĩte agoka akenungaga akenungaga ngũrwe ate nginya na nguo njega no kamũhĩmbĩria na baba wake mũkici ate thambĩte ndeterire thambe nĩgetha mũmunye amumunyage na gĩko koguo baba wa mũmunyaga gĩko kĩa ngũrwe agĩcoka kũmũhe nginya nguo baadaye. For example kũrĩ andũ mokaga kanitha-inĩ matoĩ kũruta no thutha wa gũthikĩrĩria kiugo rĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ arakũra ũkonaga ũndũ okakwĩra ukarigwo uyu no ng'ania taru he muthenya mundu ikare brother ungi ajeti ni muhunjia uhoire muno uria Ngai anjikite nginya ndarigwo ngumwikira atia aina pesa kibanjika ajira ici ndacirehe cirute wira wothe ngirito kigongona-ini guti mundu amwitia no ikara ona maundu marikirwo ni Ngai oke nene kigongona-ini. So mundu ucio no arathimwo ni Ngai umuhoere agie wira ona ni wira ona wira mundu ucio ri tukitio muhohorage atiro mwerage atiro mufocage ati we ruwa ko cokia ngatho we Ngai ni akurakara ni kumũcokera indo karite ni arakarite ati na muraturanirwo ni acio ngina kou na menya na kou nje gukoragwo na na ici magaturanirwo na nakũ igũrũ muno tari mũndũ atarutwo ũhoro benefits cia gũcokia ngatho ndangĩhota gũcokia ngatho na ndũkamũboci mũndũ ũcio no age kũgwata matiwĩte reke matiwe kahora amatiwarĩ nĩ arĩũka gũcokia ngatho. Bũrũthi hoyaga na andũ ingĩ mũno taru nginya taira tũtire tũkĩhoya na andũ na ndũhoya na andũ tondũ marakũhe mbeca ndohoya na to mundu nerigiro kia mati mwere cokia ngatho asa no mundu cio kora mundu cio ngene maikara taru ndana tukona o ni kira thigitu kirege zoom itakoro siri gitenda ithako very serious class na mundu ngeta zoom make sure ni ngira hai kodu tukurku mundu tondu uria takurite thiini waku ku no nginya ukure taru he ndikirie kanyamuka muthenya thabatu uria tabati kuhone muthenya thabatu ati uge no nginya uthii kanitha juma kana uthii kanitha sunday ngeikia hau ndiamenyaga kumbe he andu kuu maingirie kuna ne sabathi okorwo kuu thiini wa gurubu iyo
isi imwe no ati umukenya rekera message ati tamakano agenia muno tado undu ucio rakoretwo ngiete muno ni ndu wa thabato ngimurithio tutioyetwo na muthenya no thie kanitha Saturday no thie Monday no thie Tuesday icio ti muthenya icio ni Kristo focus ito ti muthenya ni Kristo ni person not the day gitoma hau ajira te hokire muno immediately riri akigeria ngi hau akigeria ngi ni no ngadira menya ngikia kangi otako ajire te marohorirwo riu Allah ni marohorirwo so tatua mundu ucio no akagumukira ndufati guthie juma kana ufati taruhe mundu gwanjiraga ati Sunday muthia ni muthenya wa riwa from the sun God ni muthenya wa beast ati Sabbath neo mark of God anakio ni thini wazumu gikira Holy Spirit no mark of God day and they create teaching yo thini wazumu class gikira hado nigetha andu mamenya mundu maria do getira mundu guo na nikio ngoro na issue na thina na hunjia ria mahunjagia mai criticize andu aria angi kajo kire rigi hau futhi no ko no gurio wako na no gurio wako na ndo hanaine no ndo fati gotoni ati we no we no gurio ro mucio matuni ndo tire to hado okeu to gweto thie na mbere turito muno nyene ni ndo meto ni no ni ende na ndumiriri ya gucoka kwa mwathani sino ndugi watu we no warario ne ngai we no we tu ati andu magukuigua tu matiguthi kwa ngai we atakire we njira we no gurio waku no na dimension yaku na ni rafatara dimension ya mundu urio ngi na nikio tugira hatukiwa atiriri ithio ti mwiro wa Kristo ni ndira gufatara faruthi ni ndira fatara haha God soul ndira fatara Veronica Njuguna haha ndorare-ini ndira gufatara haha uguo so ni turafatara tandu o mundu he uria rathimitwo o mundu na grace yake no ndingikuha njugia sa ate kuma muthenya umuthi ni ndirafatara ndikarie ndirafatara mundu ati riu mungi akurumire uria ni kevasi taru thaisi andu matorogera online na andu maratorore haha ri tuithio meroragira marike ranyite ugukora ni commentate kundu kungi na kuna na ndukimugiria so we mufundithie kiugo aria ni kiugo hari balance ugo urenda fundithio ni kevasiri uria frothi maragia ri na oyo ora no urarumira kiugo o balance kuligana kiugo ni na kiugo na ni uguthoma umenye ni harario kiugo ni tano fati wo fundithio ri uthio seke mandiko ini o da fundithio ri ndo fundithio mandiko na nikitu ko fundithia hari to ba kuri foundation tukaingira verses ta 30 ati mundu ngenda gufinga mundu ucio no ari gufinga atia tandu tha fundithio verse 30 na ndungikora mundu ngibaruthi urathoma verse 3 urigithani na verse 30 ona kuri thoma gemwe ona kuri imwe akira nayo nginya garikia kirunjio ekareka ithaigima imwe tu no ringi ire kwoguo tondu ina kindu iri iragarwa ni yokiri ndungihota kurigithania uguo no nginya thio no hota ku discern no menya haha ri ndamenya ki o ndi maita mikinya na Biblia ona ngiko iheanite verse fulani ni hea nginya reference uthie verse ingi in fact gutire verse terimeti yayo kejo kire gutire verse terimeti yayo taru faruthi ngithoma verse no turagwo thini wa Genesis 3:24 twiritwo mundu agatiga ithe na nyina matuge kindu kimwe verse no menye ugite no agatiga ithe na nyina hau Mathe mundu ucio ri ni mutumia kana muthu tiga toguo no me koja verse ugite hete ugitheka muno faruthi ngithoma verse yo he umutere tu na agatiga ithe na nyina no umutwira kwa agatiga ithe na nyina ugithoma verse yo iyo thome mutumia nderetwo kana gatiithe na nyina niki farugithire na bagu so ugestick na how to we uthoma mathayo ikomrekenda no cio guthoma thini wa Efeso umeringithanie ugie orore atiriri ine uga muthuri no gatiga kiria na aciari no ndene uga mutumia ri niki tano uga mutumia Paulo akimetari thini wa Efeso 5 muharu bathatene atari niki gaturirwo ri muthuri erirwo tu tandu ari symbolism ya Kristo na kanitha tandu Kristo ni watigire baba wao iguru kanitha ndia fatanaga yume guku ni okire kumihonekia guku Paul ni atariria typology wega niki baruthi kaka ndotige bai tuti turajiriria tuti turajiriria tukirikia ari nambia kurihira bill umenye ni hoto kwambiriria ne abakia basi bro thoma ndio na Bible taro na Bible ri thoma 24 ke bari igire muharo 24 we
Kĩambĩrĩria igĩrĩ mũhari wa 24. Yes. Andĩkĩhang'ire. Aya. Ĩrauga atĩa? He. Nĩ ndama tũkwambĩrĩria Bible study ngwĩciria. Ũbatara. By the way, andũ amwe nĩ twanjugire he ndakoreire ngamũi Deacon Exodus kana Yes, yes, yes. andũ arĩa marumagĩrĩra nyamũ icio then they must be very bright. But ndiko cigondera cigandirie he muthenya wa Bible study he muthenya wa maundu spiritual he muthenya wa issues ingĩkĩria nĩgetha at least tũtakwo maũndũ mothe tũtigakorwo tũratakwo dimension ĩmwe haya tiga makie baro Atĩ kĩambĩrĩria ciona? igĩrĩ 24 ĩrauga atĩa? 24. Yes. Haya. Ah. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina Okay. na anyitane na mũtumia wake nao magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Tacokera rĩngĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũma na no igwe nĩ tare atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake nao magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. No werwo atige ithe na nyina hau Mũthuri. Mũtumia. Nero mũtumia nĩ agũtiga hau. Aca. Ũngĩthoma hau na namba ĩrĩa ndikanonaga hau nĩ ta haingĩranaga ndona ona wahikia mũtumia ona mũhikĩtie kwao nĩ kũingĩ gũkĩra kwanyu. Atĩ no mũhikĩtie Kwao nĩ kũingĩ gũkĩra kwanyu. No arirĩti na kwao mũno gũkĩra kwanyu. Oh yes. No anyita no arirĩti na kwao na agekũrirĩti mũno na kwanyu na nĩ ahikĩte na rĩu kũu nĩ gwake na nĩ wa kũu no nĩ ũrokoraga no ikore nginya agĩkĩrirĩti na kwao na no ende nginya mũthiĩ tondũ twa kwao mũno hena kabond gateheraga rĩu na nĩkĩo vacino haha ndĩrauga atĩ nĩ agatiga haha no rĩu ngĩthome ĩyo wike no hĩngĩce mũno tondũ menye rĩu Jesu agĩtarĩria thĩinĩ wa Matthew rĩ na rĩu rĩ rĩu yatarĩrio ũguo nĩ kĩbarũthi agire kuga ũguo nĩkĩ tondũ ĩno yarĩ symbolic na ndũngĩmĩthoma ũguo hana direct tathoma Efeso 5 wone ati ũrarigwo barũthi nĩ kĩ na ũtũrĩte wĩ mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina ũkarigwo kahaha koyo ataratiga kĩrĩa ithano ajumũ haru wa thate tondũ tũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ wake gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake. Vasi ĩyo nĩ ĩrĩkũ barũthi ithe ndona vasi ĩno tũkũmĩthomete ha Genesis koguo no tayo haha koguo rĩu vasi ĩyo rĩ Paulo nĩ akagũmĩtharia meaning ya vasi ĩyo ta haya tathoma rĩu igwe aratarĩria atĩa atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake na werĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Rĩu thoma vasi 32 ũyũ nĩ ũhoro wa hitho nene. Ũhoro ũrĩkũ ũcio rĩu so no rĩu hau hena hitho koguo ũngĩthoma maandĩko wage kũmenya hitho ya maandĩko mau wathoma nĩ ũgwati koguo gũtirĩ maandĩko matarĩ hitho koguo hau hena hitho thĩinĩ wa maandĩko hena hitho nĩke tũhithũrio nĩ Paulo na tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ mũrutĩ gwĩthomagĩra maandĩko rĩ mũtige gũthomerwo rĩ ũngĩkorwo ũtarĩ mũhĩgĩrĩru kũhota ku-understand maandĩko rĩ no ũmathome ta novel taru nikionaga nikio ndĩthiĩna tau ndũngĩtuĩka mũno biũ hingũre kanitha tondũ naigua Ngai akĩaria na ndũĩ maandĩko no kũhĩngĩca andũ tondũ rĩmeraga kĩoneki ũrĩa Ngai aria ndũbatiĩ kũ-base kanitha na cioneki na iroto ndikanaigua ũrĩa nĩwanyita ndauga ndũkanahingũre kanitha wa cioneki na iroto tondũ ũmenye kanitha ũcio ndũrĩ na maandĩko na hatarĩ maandĩko hatirĩ kanitha tondũ ũmenye roho othe no nginya ũtest. You need to test the spirit. Kĩoneki kĩu kiuma kũ kĩndũ gĩothe kĩna roho wa Ngai tathoma hitho tũigue rĩu atĩa ũyũ nĩ ũhoro wa hitho nene na nĩ wa bata mũno na ngiuga ũguo nĩ ũhoro wa Kristo na kanitha ndĩraria one koguo mũndũrũme nũ nĩ Kristo na nũ arauma kĩ kwao akauma kũ igũrũ tondũ Kristo nĩ oumire igũrũ ithuĩ tũtiumire kũrĩa twarĩ okire kũrĩa twarĩ mehia-inĩ nĩgetha tũkũre mehia-inĩ koguo nĩkĩo nĩwe oumire mũtumia na nĩwe kanitha okire gũkũ tũrĩ thĩ ti ithuĩ twaumire tũgĩcamania handũ nĩwe oumire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ nĩgetha tũkũre gũkũ thĩ koguo vasi ĩyo yaribaga kĩ Kristo nao na kanitha no nĩ tũmĩhũthagĩra mũno ndũ vasi ĩno nĩ hũthagĩrwo
iri hothagirwo kiri ri makauma hende yo hiki no tumihothagirwo hiki riri ya guthoma iri makauma hau hatina handu heru eri haha no ndina kiria no na ndina eri no na nigua kimagithoma uthuri ria gatiga no nakora atiri no basi ugu hana barodi no basi utohana ina mapio na nginya atumia mehana matwire ukoraga mutumia nginya hika ahika ni ukora maita maingi no kwa neracera kwao neracera gukira nginya neracera kwanyu taruwe wikeri taruwe mothe ungiruha Nyambura ri wiki ukona ni uma koko town ye wiki athia cere kwanyu ona twanyu no ukora ni arauma guku agathia gacera kwao no ndanacera kwanyu taru ena ka bodi kare we ati no nginya nditithania guku na kwao no ndiko togia ithire kwao that's the point kwa jaule ba ni kuikurukire oi thie te rimwe ndacoka iro eo ne basi ugo no mehe basi enge to vathi kumenya ugo ndungithoma ni kundu ndungibase na basi imwe to he basi enge nayo riu wathoma nawe to nona Paulo atari ugo basi no ri hitho ya basi no nikiugaga horo wa Kristo na kina kanitha ni tando Kristo ni waumire ki iguru agikora kanitha-ini ku ya manicaga uguo ni gwenda kumanisha. That's now the typology, that's the metaphor. Iyo ni meaning ya version na thini no ru umuthi ungi aguthoma hau ri ni ukuoya hau uguo no uhingise tando wakera nake mutumia hika tendaga kume kwao ri by the way ni no kuhingisa bio tigo uguo atumia magikimeta ora uru oya mutumia ni araiga muthuri kwao by the way ni ukoima ugathi ukaigwo kwa mutumia ni ati we muthuri ni we utige mamu wanyu na babanyu okay ni kuwa kire koigwo na baadhi ni urumo muthuri koigwo ni urumo muthuri koigwo ni urumo muthuri koigwo gubatie no ko ni murahikania na mutumia ndeka ati seri hado hangi onoko neri karaga nyumba nene seri hado hangi gatagate ni gathe at least riri tando wathie kuria na no we kuria ndukaragia haya riu haha hena ciuria ta ithatu ngukuria no yakene kugweta hau ya iko mutumia ni akite na muthuri ndakite ni gukombora akomborete na ndirege haha ona tigo uguo ona ko mutumia na ngari ina ngari ona ketuke haha mutumia no ni akite na ni akuhikia umuthi ubaruthi ri wa Nyambura ko ni akite ri na ni mwenda na ri no wende muikarage guku kwa Nyambura kana wende mucerie nyumba ingi muriere muikarage muriere ka muthi kundu kou kwaja handu turacuba debate iyo nerari tu hai muiretu ri na Nyambura ndagajigue muiretu ni arenda kuhika no muiretu indo iria nacio gwake ni cia goro gukira muthuri muiretu akoiga nyumba eno ri indo ici ndigũciendia either cioke gũkũ tũrathiĩ gwaku muthuri akoiga aca indo ici tioke gwakwa itigatie cioke gwakwa we ciendia ũke gwakwa muiretu akoiga aca basi nyumba eno ri reke tũndĩkĩmĩrĩhage tondie kana ndimetue BNB kana kindu o giothe no indo ici ndienda gũciendia ndikendia hathara tondũ cia goro mũno fridge anga ngirianga magana merĩ maki muthuri akoiga aca koguo ri urenda ikare ho nigetha twahĩtania ũkona ari ũrĩro ndibetio nĩ nditũreke ngwĩre ndio atigire ikinyete hau rĩu rĩu tiga ũguo he mutumia rĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩramũingatire he mũrata wakwa ndikwenda kũmũgweta tondũ ndamenya to kwe haha ndikwenda kũmũgweta rĩtwa aranjĩrire nĩmatiganire nĩ mutumia wake kĩrĩa gĩtũmire matigane mutumia wake rĩ ti wamũhikĩtie nĩwe wahikĩtio tando no waumire agithie nyumba ĩrĩa ikaraga na indo ciothe cie kũu rĩ we ndarĩ kĩndũ kana gĩtĩ kana kiskiri kinene ciothe cia mutumia ho hĩndĩ ya mahĩngĩcanire etirwo thigari akiuria atĩrĩ thigari kĩrwo cimuria atĩrĩ ta mũriei kana he kĩndũ gĩake gũkũ niĩ ndirĩ wao irio ici gũkũ thĩ kĩndũ arĩa agũra muri ni kiareka guku na mi ori ndio nari kidogo rite guku aikiuga pio na ndikiri aigatithiri gore thigari na ni mandari kidogo rite na ni wega kunya muthuri taru no korwo by the tugua he atumia othe ati atumia othe ndio he atumia no ni wega muthuri ona ko nduri kindu tha icio na no thi wikara kwa ito no korwo muthuri na kindu tha icio no ngenie kumuririkana
na muthuri ngai angikuririkana akuririkana aka yaku at least yona kama haya suppose mutumia na kia ne kia na ngora mutumia na kia muthuri akerwa atiri aca twatie tugetha kia kingi giake nduke wake haha no acokire kuingatithio akiuria atiri tutigage nyumba ni yaku no akite ku gift ya nyumba yaku ndigira nyumba yaku yo ndigira kia giakwa yo ndienda nyumba teno na igire me kolete hau kure kwa jahabia leo akia mutumia ndahoire kanitha-ini mutumia cio man tamakana mohoire kanitha-ini no bathi na no gatumia atiriri bro tutithia atumia mutakona tarikiria kwi atumia ona mena indo menyihagiria athuri yao of course no gatumia atiriri muthuri akondore kindu ni mutumia na kindu na ng'ana ngia kindu tondu watoro tari kindu no wahikirio ona ni ukwaga sei ndungiaria angejira atia na ikara gwakwa bathi ona nduri mugambo actually atumia matikona icio yes no ungikara muno ndureciria one ajira atia na tuire gwakwa ni agire gwaka tugamire ni kwaje tugo mwahingisana nini uguo mwahingisana nika kogwetwo no kinya gitanda gitogirire ciana gikiri kanini wajirite twarire mwaka umwe ni ukona wetha handu wake so tafadhali muthuri ko mutumia na kanyamu ng'ang'ana onakafa umenye mwakisha onakafa okigirwo biashara yako okige onegeza onako uri make sure no waseje indo ku nyumba yo no se kamurio wakite seje indo ku negetha ukoko na kindu kiretanio nawe hemwe ni umwe njiriga kuria yes ngimwona agiaka muno akite na akirikia mucie gwaka ngicoka ngimwona ningi ni ahika na ngimukora estate fulani ngimurie mundu aiya ukoro guku geitheka na njira atiriri tundatigite waka mucie waku utana hikari mucie ucio wa utwarire gutundona guku ni ningi rikira kundu tofauti tundahikire ri tutingikaria na muthuri gwakwa tundangeiguire muthuri ndageiguire muthuri koguo anjirie tukomborithie ria nie njuke gwake hena point hemwe ni wekaine muno ona ne njue ndo kadhaa mekete uguo ona tiga uguo ona tukiendo ngi tajika we tugiendo ngi tajika uforori-ini mahikaneti mundu na nyumba na nyombo na mundu ara guthiga nyumba yake of course yes magavana manene teni njikara muthaiga na njika kisuru niko kwena riri suru gutihana riri we kamuthaiga so nero koraga he handu ri yukiria so tafadhali ona kone kimaje giki mwetuke no mugi yake haha roho no ambiri ari tando rohaga kwari haha kungigakinya mundu ucio nyumo ge gwitikiria ngai wega ngoma igirire gatagati eyo nyumba ni ukamunyura abu ningi muthuri no wega ningi umenyage atiriri wi handu hatari na kindu giaku ni hindi yo yothe ungithie so agathayo wake tacokera hau athuri mamenye ki menya handu hatari haku ti haku we mugeni yes na nona rukwaje we mugeni ucokere ningi mugeciana ciana itingigatwo nikona ndu no wakire nyumba yo nikona ndu no wakire of course ndu no wakire na tokone gwakirwa akirwo tokone gwakirwa akirwo coke uke muhingisanaga weragwo ona kangethe no waje kiire no uje kiire ki so no wega ndu mamenye atiriri cases ni nyingi muno tutaru kesi ori tikano hanini ni ndirendete guikiria toro hake zigirora gukona ati kesi na hota kurehe bara toro ni mamwire twira indo cia goro pio tonde cio ni muratha witu muno no gakora riu haha hane mwitu riu ni gucirekia ai akauga taru wega bridge gakutikane tukikihuthira eno uthuri akoiga nona kau kanini ni mahikaneti kana hiri mara kuhikania ni mara kuhikania ni ko fatara primary marito council nigetha mugathi mukarerio muko marejido icio atia tondu manji uko mundu na fridge kanini no ri watigeri nginya nyona gete yaragia gathio TV ni tayaragia agiri magana ukarikwa twihuthagira gaka ino ni mendi hathara imagine atumia na mugatiga indo na inyue ogo tugatiga mami na baba na nyene mugatiga indo
kaundu mambareke ngwire no angĩkorwo nĩ kĩo arĩ na nĩ kĩo atumia thikũ ici marutanĩria mũno bro tirio mwendagia rĩ Nĩ atumia hatheri. ta njĩra atĩrĩrĩ tarĩu andũ aingĩ mwendagĩrĩ matakĩrĩ ahiku andũ aingĩ mwendagĩrĩ Of kĩhiko course, of course. tu andũ mũndũ ũcio nĩ ahikio na ũrĩa ahikio rĩ ũyũ ahikia rĩ tarĩu he andũ me haha ũguo we nĩ ũmwe bũrũthi mena bro ta 10 na kĩndũ that is it bro na nĩ single acoke ahikio nĩ mũndũrũme ndarĩ ona kamwe ndarĩ ona kamwe ũgũthiĩ nacio wĩrage mũthuri atĩ ndawĩrĩte gwa barothi ndĩna buroti 20 ona rĩrĩa kũnja atĩrĩrĩ Agĩthaya. ũkũmwĩra ndĩ icio ciothe agũrire akĩendia buroti icio ũkatũikania rĩ by the way handũ hau rĩ nĩ sensitive mũno handũ hau nĩ haritũ ona tondũ rĩrĩ ndũmwĩra atĩ endie atĩ nĩgetha rĩu mũikaranie so koguo no wega rĩ na ithuĩ rĩ twĩnjika kamwe at least nawe rĩ ona korwo ndũkĩna itirĩ nacio rĩ okorwo na cigana ona okorwo na cigana ona at least nĩgetha ũgĩthiĩ handũ na no wega by the way ningĩ no ũkorwo mũirĩtu ũrĩa mwena kana arathimĩtwo nĩ Ngai na mũthuri nake acoke arathimwo that's good no ũkorwo ona mũikara nyũmba ĩrĩa gwa kahinda no acoke ningĩ eke atĩa arathimwo no hau na takataro ngori bũrũthi ũmũthĩ rĩngĩ kamũico haha rĩ tũgĩthiĩ gwĩka atĩrĩ njũrie atĩrĩrĩ tarĩu we no wenda wa Nyambura agĩe na mbeca gũkĩra nĩ kĩũria kĩritũ well on the other hand no nyende yes tondũ he hĩndĩ itangĩendire yes no rĩu nĩ tũmacuĩte that's good but wacoke wega mũno kwĩ andũ mamacuĩte that's not an issue tondũ he mũndũ wanjĩria atĩ reke niĩ rĩ ndĩna mbeca nyingĩ gũkĩra mũthuri na ciothe naruta wĩra rĩ ndoka ngaciga harĩa metha-inĩ makagayana ũcio nĩ mũtumia macuĩte ti kuga atĩ mũthuri ndarĩ na wĩra onake na wĩra no rĩu mũtumia rĩ nĩ arahani mbeca nyingĩ gũkĩra kĩ mũthuri na ti kuga atĩ mahĩngĩcane na ti kuga atĩ andũ nĩwe ningĩ njĩtwo nĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ atĩ ũmũte andũ nĩ mamacuaga no ona nginya magatũĩka twanona andũ maikara uguo na magathiĩ kũndũ kĩ nĩ kũringanaga mũmacuĩte nginya ha tondũ na actually hau niho ũngĩrora ona harĩa tũkwambĩtie ũhoro wĩgiĩ macurĩte ya kĩhiko rĩ wĩ mwana kĩhiko-inĩ he tũmathĩna mũbicanagĩra no ũrĩa mũramacua ũmũthĩ he mbara tũtangĩrĩ na wa Nyambura he hĩndĩ kĩhiko-inĩ mwambania rĩ ũtigaga 200 300 500 ngiri he hĩndĩ ũtigaga mbeca icio tondũ mũciĩ ũcio wĩna mbia ũrarani he handũ hakinyire ngĩmũnengera kandi hũthagĩra kandi ĩno hau hena ũritũ hau nĩ hena ũritũ ta hau rĩngĩ ĩno nakinya ngĩmũnengera kandi ahũthagĩre yo koguo nĩwona o to tũrauga maturĩte thĩinĩ wa kĩroho ona kwĩ maturĩte ya kĩhiko ũgakora bũrũthi nĩ ũraria tondũ he atumia thaa ici menda gũtiga athuri ao tondũ matigaga merĩ no amachue nginya kĩhiko ategũgĩtũra na erevo ĩyo arua gũtigaire kandi nginya pini we nayo thiĩ ũrute irio kwenda hũthĩra tũkiuma ha kandi hau nĩ ngwaria na thiomi shatata tũkiuma ha kandi rĩu ararani biacara koguo nĩ kũmũhũrĩra thimũ ndũkĩngomere mita koguo rĩu ũgakora gwĩka shopping ti icio kũgũra indo cia mũciĩ ti icio rĩu ona ena mbeca makĩria ma nĩ makũrire kĩwendo wendo nĩ mwakũrire so icio nĩ atĩ ngoro cianyu ciacenjia ciakũra kĩwendo maũndũ maya mangĩ matiĩtũma mũhĩngĩcane no ĩkorwo mũtikũrĩte na thĩiniĩ na nja no kũrĩ mũhĩngĩcania I thank God atĩ ũranjĩrĩria na merĩ gacoka gathiĩ kandi rĩu akaigĩrwo wĩra na we hau no gũkua ngoro tondũ watigĩrwo igana ndweterere toko nĩ kwanjĩa kũneo kandi it's just a matter of time that's it ũyũgererwo kandi that's it no menye wendo ũthia ũkũrĩte ũkonekana no wĩhokerwo kandi we grow enough no harĩa ha mbere wonekana ũngĩneo kandi nĩ ũkũ misuse yes by the way mũndũ ũngĩneo kandi athiĩ agũre nguo ciothe athondeke agũre njuĩrĩ ciothe that is it ũmũthĩ ingiuma nja wa bũrũri ndĩmũtigĩre kandi ona ĩna mbeca cigana ndingĩkona wasiwasi ndĩ harĩa ndĩ ona to nginya ndĩmĩkĩre atĩ message atĩ a withdraw message ũga thimũ-inĩ atigeka atĩ haca no he hĩndĩ ũtengekire ũguo he hĩndĩ itangĩekire ũguo koguo tamakahe andũ ũrarĩria haha you grow nĩ gũkũrũga kĩwendo no nĩ wega mũndũ amenye ndũkũraga ũguo nĩ njũkĩte irathi nĩ njũkĩte irathi cia counseling na cia roho tukanagia ciothe tũhe andũ kĩhiko kĩrabatara to counseling kĩrabatara Ngai he handũ habatara mahoya na he handũ hatarĩ ha mahoya
na handu hatara ngoma igakumwo tu no akohe mundu wa gukinyira muno athie kuhingira na wiwene ni he mundu wa gutunyana Frothi no wakwa Wanyambura no wakwa na mutunya hare we na urona na ndumenya ni mundu ramwetia na we muigate mundu ucio mwe ona ukire hindi ukia kwihokerwo kandio tu ni he mundu ungi wihokeirwo handu. Oh my God. Yes. Ndumenya ndirakuhe andu uranirie kwa andu thaa ici atigire mundu wake ni hau. Exactly. Na mundu ucio acoka kwa mundu ungi thaa ici ni amugurire nginya ngari ti ukoraga wi gwake no he mundu wina ngari nja we nduri ha mundu wina kandi nja no we nduri kana korwo muthuri ni mwahikania nake one na mbia no ateithagia mathaini ro na fathaini ro no ndateithagia mutumia wake gweta he my friend wiriga kungora muthuri wake pesha yes andikitwo ni kambuni nene Kenya yes ndikumegweta no mutumia ucio reke ngwire ona gucinda kwiri kicio tubangite tukuona niguo ni accident kono uririkane na yari accident ya keri wa muroro ria hana tonda githire thibitari riria muthuri okire tomokire na muruti wa mundu mautanagia nake wira warora mutumia na muthuri uguo ndiuki ma compare na ki ndekari gwetha kindu igika comparison yes gatagate koria ndonia muthuri hana no ria mutumia hanaga ndurabatara mutumia ucio akwire na erahinyerereka it became worse mutumia riria mbiri kugomba mbia yes na ndona ngari rio kana muthuri ukarigwa ra ukombatia na muthuri wona nginya macini iria nayo that is it na wira uria ruta tigoguo na pay slip tonde rio mbeca yardo ari hago no ciana ni iraga bithi ngemwera one kuohwo hetwo otibe ndaremenya uyu ajijui bali no wega tutikio kwi andu makoma mario hameciria yes ukire kesi ndira sofoka ya muthuri agurite garicho kagura mutumia garicho no cio thirokiro yo na mathaini no ugaga no kuhuthira mathaini no ugaga no kuhuthira nginyiro mutumia ni atunyiro gari ciothe atunyiro mathaini ro ukire ndo thaa ici niguo kuri haha ona ngene kio giatumire matigane muthuri kona ni atukire ngamu piu na rige muthuri cio ni tukwenda rige ni mataro maria rathikiriria rige ni andu maramwariria angene marohoma mohete angene kuria matamachiwite rige ndaturacete mutumia kana mbeca ona te kuhuthaniria oru na ngeteithio ukuona mundu ucio ni mateithika muno na ngihiko gukera githukeri no mateithiririo na ndamuri atiri tondu nginyita muthuri ucio murehere ahoerwo ri yes riu niwe wa ithenya riu to no witekerie mundu ungi mundu ucio muohete ndungi uria wohetwo ndaramenya ni muohe kundu ngemwira ati we wi muohe ndendo thie handu gahoerwo we ora taukwo ni uria ni muoheri ukariwe no mwitikirie yes ona no mwetie iko ni kundu atwaritwo ni maka dia kwire mutumia na njo ni atororera ha na rumo kana muthura kanitha ndamateithagia yake he to ni mutungatiri ukina mahoya mbeca ciothe nginya ndindo ciothe atora ko mutungatiri cio ndahea mutumia wake mutumia wake ngira kegore kenya muhuje na satutu na muthuru wakwa tukianjie kuhera muthuru wake era me umuthi amureha na ngari kanitha moka marieri I tell you leo meda nete nginya biacara maiganire biu kwe maundu mangi ni cioho na tutigia ciumu ati gutire cioho thea koguo no menye ihiko ikoro ikuite maundu maingi muno yes ni hari party yaku ni hari party yake ni hari party ya kansora na ndukana me aciu na gutire mundu ndukana henio gutire mundu ate wike manyu ate yake hiko na ngade mere atiriri especially matakite mohiki makanitha yes mamenye aingeo matiekirwo pre-marital counseling na hau ni ho thina wothe umagira actually mundu ikite kihiko kanitha haria kigongona-ini ever ahead ukira mundu thaitherio kihiko gia haria kigongona-ini reason oyo ndagereire pre-marital counseling koguo he mathina nacemania namo marito no ndangehota kumasolve tondu ni angiaritwo ni ukona kindu ta giki yes ubataire wake handu kwanje horo wigie mbeca na communication yes tona cio inirete ihiko completely Faruthi uwe no hoire mathaa makwa nĩ mathira ũtangĩrĩirie show rĩu watangatha matangatho rĩ tũkĩinũke kei tũhoe
Mwathani twagutia ntano gutwariria na njira nene muno na guturuta na undu wa kiugo giaku wawa nitwamia kiugo kina hinya na kina hoti ndwiguithagia baba ni wikaga no geka maundu manene maundu ma twaria haha ni mateithia ngoro citu ni maruta family nyingi ni maruta andu ingi baba kuri marare magiro muthamaki no makinyukithia aya muthamaki ni mahotanire no hotanire muthamaki maira mao kuri muthamaki mariguite mahingikite kuri muthamaki mariguite mekorwo ni hinya wi hamwe nao Jehova aria murugata megutiga hiko ciao aria murugata muthamaki megutiga nginya ciao ni uramaha kimaririkano meke maundu mega wa kura maigana kuria marabatara grace yaku mahe grace muthamaki kuria mena hinyirire kumaroko na marathime meke maundu mega o makinyukithie no meke maundu maigania thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetekia amen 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 wow ole ni ole anyway thank you so much ni undu wa ukoro hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi na nĩ njũĩ nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno makiria na actually hĩndĩ ĩrĩa twatako topic ta icio twahutio ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩhutia topic nyingĩ mũno makiria na cigateithia andũ tondũ ũmenye o mũndũ haha okĩte na thĩna wake he mũndũ watihirio handũ kĩgongona-inĩ na nĩ agĩa na ũguũrio amenya hiya kwanja hau gatũhe ũhoro wa Paulo na Barnabas nĩ nyonire ũrĩa andũ mekwandĩkaga haha tondũ he moguũrio tũrabatara he moguũrio tũrabatara na mangĩ tũtiũĩ magokĩra topic-inĩ ĩrĩkũ megũbataraga ũmũthĩ ndaigua atĩ blessed haha favor blessed nĩ gũgatĩ atĩ topic ya ũmũthĩ rĩ atĩ nĩ school fees ya mũtũrĩre Pero reagia assim funciona. By the way. Ta bom na banigetha. Abeno nĩ ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ 0726 511 792 0726 511 ya uskrini ni yaku iyo ni ukuhuthira gukorwo kiruta offering yaku ni njui wi mundu murathime pio ni njui wi mundu murathime ku muno muthenya wa umuthi na Rwito hana jenga hana karuga kule Australia ruga kule ni thaa thita cio tuku no ima kirathi gosh saa sita usiku ande akera mundu ginake Australia njira muhunji ni wahoire mwana wakwa ni anja guthie thaa ici wow the baby is working now she started working today na ke kule Australia wow mundu sana muthi ana gathina wow mwethu waria ciothe kinya cihiko ta imagine ndukuru ni matha urataro neo kandi Faja follow the how ma kuna ndo watateithagio nginya matiri hagirwo nyumba ndini gwa mutara kiuga ati etie muti ohoro ngari gukwihokera ngari kwa tiriri ona ndukere mboro ina mutumia hau omovire ndiki bakia riu ona ndi pasti yo riu ona ingimetiga hau na ndike password ciothe hau ndige makia I like that. Matira menya ore rogwa ni no ndake menya. Matingeni tori to. Ndabere ga thabari. Matingeni tori to. Gaite higura kirathi ndibere. Ti hahuthu. Ti hahuthu. Na bali ni matondu umenye mundu oti wanyu. Acha. Mwacemania nake. Wendo wa munyitithania moikarani. Ena muonera wake, usiririo wake. Na wewe na waku. Koguo no ukio mune kandi ambie gutahia gitwara kwao no mwakora wone aca ndangiko arundangiko guo ni amatima koguo ni gathabari gakoragwo gakiri oho gandu makimenye at times is always good to understand ati party mamwe mama undu maya matikhanikaga hau no nginya muthie karugendo ono cio rauga ati muhunjia cio ni ngute hari handu gakinya rigu uno ndiga ni ngute akurite mukarigu uge ateire angeoirwo nu tu no muri kumugira unge mugira na umenya he andu angi ni undu wa marakara ungimute ma athie umwiroragire mana uirage andu kumwira ri wakwa tigo oyo ni mundu ngi athondekwo muroragire uno ndateire wege andu uari wakwa ni ndirigaga muno tuturi ndase mandire nake arajaga giokoro-ini ona gukire andu
riu nginya ha merire na reko ndahikirio ni one ndateire wa mbere na ono kwa na weakness wahikirie ri no wina weakness ira njuru ona ne tuli okatoro ria miriri hihi atumia ni mahanaine hihi atumia ni mako mahanaine gukorwo ga stage gaka ga young couple niko mundu fataire gukorwo na ngai muingi but then ne tuli so by the way no me tofauti ri tofauti ni growth yes tolali ni growth to mana uti uyu mu young couple wethe ungi ukore ena gathina tofauti na kale arari nako no kale arari nako uwe nako kega no ena gathina kangi na kurura igwe gwako ndungikiriria ona kabori ungi ni kwese nikiona nginya ritwa rini makiriria thuriane tandu muthuri ucio ni muthondeke ni mundu ungi we urona mundu muthondeke product iyo ni urenda tuli ka topic ya muthuri wene by the way tukore topic ya muthuri wene wa muona ora tukandika uguo wona muthuri wene ora producer gatulithikadia mundu muthondeke tigana nake ona to muthuri ona mutumia muthondeke wene no menye kwina gwatia ungikera na mundu muthondeke ni ukaremwo ni gwetha utari muthondeke ona ukaremwo guthondeka turamenya thaindo thondeke ni Kaya mende biru tabarira na rogamiriro ni Express Terrazzo Center Express Terrazzo Center igiri hari ya Eastern Bypass hari ya handu hetagwo Karuguru ndore moe Kamakis ugithi hari ya mbere handu hetagwo Karuguru mita ciga nona kuma RFH Hospital ni gukora dukana na muno makiri yandikitwo RFH Hospital I mean ni gukora dukana yandikitwo Express Terrazzo Center mita ciga nona kuma RFH Hospital na no wega ona gukiuga brother Bazi dawa ica ikuhi etagwo Triza mamake Moraya aya no ya brother Bazi dawa kuri ya Express Terrazzo Center gaini munene we yani gaini wathondeke kiundu ukoro we hero dawa kiria 24 no soke hari uthite yo hau hena kiria hau thiini ugo niguo gaiega maundu ma ngai mathithekaga koguo no brother Bazi dai tukuria kwa Express Terrazzo Center na twacokeria ngai ngatho na koguo ikoro wi na mwako uraka hihi ni uraka kanitha ni uraka mukawa ni uraka thibitari ni uraka fegi ni uraka sako ni uraka apartments ni uraka go downs ni uraka thoko taru he thoko turekira kure mwana wa Busia hena go down turekira kure Ruiru hena shukuru turekira kure Karatina hena apartment turekira Kinungi na Ivasha kwena nyumba irekirwo kure mwana wa Naikuru nyumba ya mundu ya guikara aikoro ni uraka flat roof uraka apartment uraka hostels koguo thini gwikagirwo mundu uraka car wash ni ikiragwo Terrazzo to niwe ko ejaga muno ni durable mundu uraka petrol station na shukuru icio ciothe ni ifataraga kindu gitagwo Terrazzo na nigetha wikirwo Terrazzo tero na house screen ni itheru oguo na thaka oguo urabatara guthie kure kwa Express Terrazzo Center nigetha makurutira wira hana oguo na matire goro matire hagia goro marakwenderia material magacoka magakuhe mafundi nigetha magwikira installation mena rori niguo gutigirira murigo waku no wakinya on time thini wa account ciothe 47 koguo no wahure na beno ya 0798 333 0798333000 ungihura na beo ni njui riu maundu macio mothe ni mekuagirira tondu ni ukuhota gukorwo giteretanga nao muiguithanirie moke mwa ithimi makuhe quotation mwambiririe gathafari na kwina lipa mdogo mdogo koguo no korokeranĩria nao mubangane 0798333000 ni njui ni mukoretwo mukiuria uhoro wa tiles muno na ngai naiguite kiriro kianyu na ne njui ica ikuhe ntuko tugikianirira gukorwo ho kwa kindu gigwitwo tiles ni thutha wa kuigua makaya manyu muno na koguo mutikamake undu ucio wi mubango-ini kuntuko tukenderera ica ikuhe uhoro wigie tiles koguo turi mona no menye hare hekagirwo tiles tiho hekagirwo Terrazzo na hare hekagirwo Terrazzo tuhekagirwo tiles koguo mundu wa Terrazzo ari okuo na mundu wa tiles ari gukorwo nake ari omuromboie koguo hau niwe gonyite oya na beo umahurire thimu na ni njui ni bataire kumucokeria ngatho tondu tandu anja wa bururi ngwicire site almost 80% ya site ile twina cio thaici ni cia andu akuma nja wa bururi asanteni sana no na reme guku ngai murathime muno makiria ni gukorwo mukihe andu a Express Terrazzo Center wira
Rothi na wandika atumia riu kwina nginya atumia gwikira terazo ndikana muona mutumia hau ndikana macokere video muona mutumia hau urekira terazo na urathambia na mutumia ucio ni mwaki na no rute wira site nyingi muna ndanogaga koguo atumia matige kuona ta he wira matangiruta gutire wira atumia matangiruta na mutumia ukoretwo ari iguru muno hari wikiri wa terazo kuria kwa Express Terazo Center koguo thank you muno ni undu wa wira mwega ndekereria na kuria mwena wa Malindi todo twina project iretwo Mali Pwani na project ino ni project maketie na ikagegia andu aingi especially ndu wa harieri na ni wega ikorwo biu ndu iciretio horo wa Mali Pwani. This is the only time riu ungehota gwiciria tondu burati cirathio inyihite irathio ikunderete na angikorwo biu ni wenda kuingira Mali Pwani heka to ni ndio gutigwo ni bathi ino ni irakurire na ne njui hari ikinyite icekweto ko tukeri horo wa guko ikirikirira na Mali Pwani ni project ikomeire rami kuma Malindi guthie hari ya Marafa shopping center akana Marafa town utana kinya hari ya Marafa town ni ugukora project yo is actually 1 minute kuma hari ya Marafa town ne ho gukora project yo itu ne hutetie rami kuma hari ya Roi rwa Sabaki hari hahukanire riu kuma Malindi town kuingira na guku andu-ini ni ndagika 26 only 26 minutes only hena handu hoka kwirorerwo muno ni undu wa rugari ndika mutugatini roigwa handu hetagwa Hell's Kitchen ni ndihaiguite na ni njira andu amahaya marito maya twagari ikuri tukirwo ni rugari uri wi handu hau ri mau kombeaga na hell tondu ngigira hau na thimu itari njega muno ni gutoga aya ni handu hena rugari muingi muno no ni hakiri atari aingi muno mathia kuherorera kuma mathaine ma kindu thaa 9 ndigwa ci he mutari uthia Malindi akaguthie Hell's Kitchen riu kuma Hell's Kitchen ni uguthie mugunda-ini is around 2 minutes koguo ni handu very prime muno ni handu mundu angiakira atari na turathie turakora hatiri na mukawa ungitwo mukawa okuhiriria handu hau koguo atari aya moka monetio Hell's Kitchen moimite macokete Malindi haha ni handu ungeka petrol station na menye petrol station ni coka igakuwa mukawa nayo no gaka kindu ta coffee fest waka tuindo tuingi handu atari mangioka mahumukaga makaria raji ati marutwo Malindi makerwo atiriri na mume mwibangite twithie kwirorera nyamu na tuthie turiona kuu koguo hane handu ngeka mukawa no wake petrol station no wake kindu giothe prime kingia ko barabara-ini na kindu giothe kingituika ati ni gikuhuthirwo ni atari tone maragiuka haha kwa wingi koguo no wega ugike mathabu maku na ihenya na nigetha wingire kundu na tutirendia goro turendio 250 250,000 cash urihe na mieri 3 kana 300 installment urihe na mieri na deposit no ciringi 100,000 thengio muno kuri aria marikitie kuingira kundu guku no wega njuge thogora ucio ni inclusive of title deed na digwiciria ikuvyo ni ukoretwo kigithia project ya tukoretwo nacio ona ukorwo wina gathiri gutire mundu turahingiriria nanyito thogora ucio gutire mundu turahingiriria akorwo akiingira thiini wa Mali Pwani ona ukorwo wina gathiri ga project ingi ngoretwo ngwendeirie no igua mundu gwitwo Nina na Nina ni atukiriire muno Nina ni akoretwo ehithite muno nginya arakwira tu wenu wakirite Nina ni ukirete muno ndoima haha uhurire tondu kwasa ni ubataire kuingira Mali Pwani na kire kiratuma muno nyende andu maingire Mali Pwani ni tondu ungithie kundu guothe kwi kundu atari mathiaga ri ni kuri tuindo tuingi muno twendagio to outlet ugakora nginya hatiri handu andu manginyua to juice onokorwo ni ka ice cream center omenya kwanza riu ni undu wa kariera ni handu mundu umenya kiuma hari ari ni kundu kuhiu muno thiini koguo kiuma hau roka wi muno hu ni ubatara kunyua mai ni ubatara kunyua kindu ta ice cream ni ugubatara handu we cool hatiri kundu ku tamaka hatiri koguo we uragura haha no uke wigirire kindu ta kiu na of course ndimemba koguo no wega ukimenye no one to kembere kuigirira immediately no ni ngiranaga BNBs guku Nairobi koguo kuri ona kuno ndicirio horo ucio hakari kumuhio ideas cingi muteithia ti atari matingikoma guku no marakoma koguo ngiuka wake handu atari mari ukaga makaria na magakoma
no mo marigo megoka guku ringi thiku imwe magakoma makaroka kuingira Hell's Kitchen maoka makare magacoka magathi koguo hangikorwo na ka outlet kega ni handu haritura atari in and out tondu atari kuria gutikiagaga tondu akwira gutire na actually ona ndonire andu amaragia na guide arabatara kwirwo andu acio mathie maria hutu nigetha merwo mariria haria riu ka outlet karia before maigirite Hell's Kitchen no na waigira ku tondu guthiururuka ku thini ni kindu mathaa meri mathaa matatu ni nyamu ndiku muno Dika producer no tu ni Hell's Kitchen house screen ni ukimira ku no nginya kwa we muhotu no nginya kwa we muhotu we munogu na we munyotu koguo ni uhatara tumae ni uhatara ka ice cream ni uhatara koguo ri we kama thabu maku nigetha haha riu we wambiririe gutonga koguo no kwa winja wa bururi kaka no kawira kega muno ungibanga haha uthukumage mbeca uri ona kuria koguo tiri biashara yaku itangira ni winja wa bururi riu ni kwenda gukuhe namba cia thimu wa producer agitwikagirira mbica nigetha gwitikire uka inbox gwikiria mafu twambiririe gathabari gaka namba cia thimu ni 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 na gwiciria ndu ni maretigiraga muno ni gukorwo mundu ena gathire kangi tondu kuma twagwe toguo andu ingi marari ni matietie gathire kangi rigana kiri magana meri ngiri 150 ni urakora riu ni marahota kuona kamweke ga kuingira guku kwa wina gathire kwa Maryland na ni ithu kwendeirie na niwenda kuingira kundu guku please make sure na waingira na ihenya thore kwa hotekeka di kwendo hatuku ugacoka ukaiga ati ndumiriri wa miguire baadaye ireketie guthira koguo namba cia thimu ni 0798 008 008 na 0720 203 721 ningi kuria Marindi ni kundu guthaka muno na ni kundu atari mendete muno tu kwina kundu kuingi mundu agithie kwirorera na kwina kundu kuingi mundu agitwaru na tondu ni njui CEO ni aroigira riu ungienda guthi kuona no utagurite gutwarwo ni free ungigukirwo guo ri wemenya ni kukurerirwo ona ungikorwo wi Marindi tutirabatara guikiria pini no gukwira ingira bara fulani o hari ori ona ingenge cia Maryland iyo thi wingirite koguo thogora ni 250,000 cash uri hena mieri 3 installment girima 3 uri hena mieri na deposit ni ciringi 1,100 icio ingi ukireka ihinda ria mieri na mundu wa cash tumuhete mieri 3 wa installment ukamuhe mieri na ndukariganwo deposit no ciringi 1,100 sawa sawa good to kurekereria hau Jane Muhurango haha tiari uhetukaga na ndio kana ni uramenya taito ciaku cia kuria Hurlingham ni nyumu koguo by the way andu Hurlingham kuria twendirie kuria matu Investors Day anyu next week date 1 nigetha tumunengere title deeds cianyu Jane Muhurango mundu oyaga title akioyaga muroti ingi koguo make sure ni twaraniria no nyende wingire hau na kuja tundu kahutitie rami kaka tikaria mundu ahetuka koje umenye Jane Muhurango na ire Hurlingham ehutitie rami no neno ehutitie rami so ugithi kuya title cieria ona gukuingira very good to kurekereria hau. Thank you so much. Very good. Tika heno dogere video kugira. Ala twa zoom tutige samani Thomas Amani Rusio. Tugesodhiria migambo 12 ile ya tiri wadikagira. Yes. All right. So thank you so much. Mukigena mahinda mega. God bless you so much. We'll look at next week in Investors Day. That place looks like Grand Canyon in Arizona. Oh, okay. Gladys McCormick. Kuithie twerwo guru tutiramenya hana atia. Na Gladys ndu uraigira kiria. Ndu uraigira guku. Na no amenya McCormick no muhetukage nake hau we ukerora indo ciaku turi kino kundu ngiendamenya na kindu hau. Kerora mugithi hau Hell's Kitchen kwirorera. Na madana itore sothie kana no wega mutumia kugura kindu na ndakira muthuri. Oh. Ati tu shuthiriria? Kana wega mutumia kugura kindu na ndekere muthuri. Oh. Haya. Okay. Producer adekio neo. Ika tukashikaba next year kana mwako. Tona tuma tukave mothe tutinamekaba. Adi heading ya mothe ana atia. Okay. So thank you so much. Mugia na mahinda mega. God bless you so much. Bye bye. Nitaingia sasa
Nyumba imepata mtu sina stress. Ninakuhurira thaa ici. Toima haha. Nĩanjirie na kĩama we. Wow. Hey, that's good. Na kĩrĩa. Kĩingĩra rĩu. Na indo cia kũrĩha. Ena indo. Kwanja rĩu we woe inya. We ndũbatiĩ kuoya kĩmwe kana igĩrĩ. We wĩba inya. We ciama nĩ iroka mũno. Mwana wake ciama ciũkĩte. Wake ndendaga itherũ. Ndendaga itherũ. Ndũnjũrie. Ndendaga itherũ. Anyway, nĩ mũndũ wendete Ngai mũno. So thank you so much. Na by the way itanariganĩrwo rĩ, mũndũ ũngĩenda gwaka handũ ha gwaka no anjarĩrie. Haha ũguo harĩa Karuguru rĩ, area ĩrĩa wakĩmĩona area ĩrĩa Karuguru. Wauma express razo igire na njĩra ya Karuguru. Kina cia ithatũ cia 40 thaka mũno. Ndika producer wena video icio. Thaka mũno. Na itirĩ na goro. Tũrĩ radio 4.2 na nĩ straight negotiable. Kucinda kĩtega video na makona. No hau nĩ mũndũ rĩndĩ na actually nĩ gated community. Indo iria ciothe social amenities andũ mendaga. Ciothe irĩ kwandi hata ũthirange cigweta. Hau nĩ mũndũ ũrenda gũka gũceto. No ũrenda gũceto haha. Ndĩmuonie ũrĩa gwĩka. Ithatũ tuirigainie no ũke woe kĩmwe wake mũciĩ wa gũikara. Na hakĩte andũ a hinya in fact ndĩragwo he MP ũmwe ũraikara kũ nĩ hĩndĩ arathamire. Na towe hena jaji hena waki hena memerekia marĩ kũu. Hena makansoras atarani marĩ okũ hena aini kũguo nĩ itũra we na andũ a media aingĩ mũno kũguo hatirĩ na goro 4.2 million na nĩ ciraitĩrĩ negotiable kwa no wende ndũke tu inbox yaku wai ona ũgĩtie mbica wĩrorerei ona ũngĩenda gũtũma mũndũ okĩone nĩ ngũmũtwara na nĩ courtesy of Maliland Realtors Limited. Tũraigire tũgĩka tũkĩmũbalancagira icio nĩ courtesy of Maliland Realtors Limited na no igua nĩ hana bei no nĩ handũ hega reke ngũire in fact nĩ 1.6 kilometers kuma bypass no ũkĩhakinya ndũramenya tu nuthu ya bara ĩyo nĩ rami hau hangĩ no ko nĩ corrugation nĩ maramu koguo it's so accessible weko nĩ kwenda information makĩria 0798 008 008 0798 008 008. God bless you so much. Bye bye. Hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami? Ndĩrona tarĩ ca. Kana hihi ũkagũra handũ atarii mahĩtũkagĩra o mũthenya? Okay, ndũronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma-neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina ũkawĩgũrĩre Mali Pwani tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo,
Anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.